kona heana andu marathi na mbere na gute mawira koguo ni igoti kana already igoti riu ni rirituhite ni turona ni tugukorwo tukirehero kindu gitwo social health insurance fund iria nayo ni gukorwo igitinio kuma kuri gicunji giaku kia mushara ririkana mushara waku ti kuongerereka urongerereka na ona tugikirwo tugie na njira nyingi cia gukiona kana cia kugia na mionere ya mbeca ririkana ndona ta tuhititwo na njira imwe ithuothe ni kuri na igoti rira rehetwo ria ngari ni kuri na igoti riretwo ria eco-levy na tugo twakiona ni maundu maingi muno makiria nie wakwa ni gugutemera tondu ataramu makire guku twina amubunge muheshimi wa Koiburi kuma kuria mwena wa Juja na twina muthathari wa maundu ma kiuteti Kimani wa Mwangi twaranirie nao maratwendera atia ithuĩ ta a Kenya ithuĩ ta villagers maratwendera atia ithuĩ andu akasagi andu kuma icagi itiganite nigetha tukimenya atiriri tugwibanga atia so ndikinegerie mundu gwitwo Maina Kihumo ugeni Mwaro nigetha akorwo agititirithia ikereka-ini riri we ikara thiini wa mutambo nigetha twaranirie ririkana umuthi it's a very definitive moment kana ni ihinda ria bata muno thiini wa Kenya umuthi cia kihanda thaa kenda niguo tugukorwo tugikimenyithio maundu ma mundu gwitwo Njuguna Ndung'u niguo gukorwo agithie kuria bunge nigetha akorwo present kindu gigwitwo budget yo kuguo nie more wangethe ndithiete haraya no ndicokererie nie ngicokerie thiini wa ikereka ria kwari tukurora na njira ndikadikiru magoti maya mamwe mamo maria ndakorwo ngikuhutiria no tha ici negerie mundu gwitwo Gitanga gia kuria county ya Murang'a riu ndio kana itanga no cikuma Murang'a tuhitukirio magoti maya ni akorwo agitutariria ni munengerie Mwaro nigetha akorwo agitutirithia ngakuria na njira ya gitio ndukai kunyegenyora mutambo nyitanira na ithuĩ twandikire mawoni maku kuria mwena wa Facebook kugerera 21182 na haria hothe gukorwo kinyitanira na ithuĩ ngakwendithiria wiroreri mwega. Oya gatho cia mwanya thengi muno makiria no ni Mwaro wa Ng'ethe ni tondu wa gwitutirithia mwena ucio uguo na ta uguo no ni aiga niguo kuri uguo niguo tugukorwo tugikiaria umuthi atugicenjania meciria na atongoria aya twina thiini wa studio magitwire maratwendera atia ni tondu wa uria kuroneka ni ati ni ta kiraita na ndumo na gutire na mundu uragithikiriria turaigwa ati nginya bunge marirwo mamihitukio ro uguo gutire kairia kai kana gaturumo gake gakwerio ni tondu thirikari ni irakienda mbeca na tugakirwo muthamaki kana mutongoria wa bururi ratwira twenda muno mundu wa igoti nigetha turirute tutekunegena no riu ni turutiria nga muno no ni ndiroiga ndiika no ni ngire muhatiriria ni tugukiaria ndeto ici na mwecimu George Koiburi kuma kuria mwena wa Juja no agutumenyithia horo igie bara matinga matangi ikinyite ku na ya kwari horo wa ndiro horirwo iboko na tera Kimani wa Mwangi thiini wa studio cino kuma kuria Moro niyo maratuirie tuige ngari mucio kwa tutikwenda kuriha igoti karibuni sana. Thank you. Wewe sijambe kurengereria Mwaro no nigetha ugitumenyithie kuria Juja kuhana atia. Thank you muno wa mbere ni gucokia ngatho ni undu wa gujita guku studio mitambo eno twendete muno na ikaria kwa Ajuja ni meroragira muno na gicokie ngatho ni tondu ni maheire kanya ni undu wa nigetha ngoro ngimatungatira tugoka guku nigetha twariririe maundu ma bururi na makiria tukiariririe maundu ma gwitu gitaru kia Mount Kenya na o haria mukio ndigetigaga maundu ma kwa mandu a Juja gera andu a Juja twi haha nigetha tumwire uria turathie na no ndakigwa no ahutia uhoro wa bara ya kuria matangi bara iyo ni tugiite we na ni tugianire muno na county government na ngakiuga gutire mundu wathurirwo age gutwara uteithio kana support yake kuri muingi na ngagicokia ngatho ni tondu thaa ici turaria nawe Maina thutha wa kugucania muno na county government ni mararehire matinga maria marambura rami iyo yothe county ni irambura rami ya kuma Kibo guthi handu twitaga junction
maraugire rami ĩyo tondũ matiekĩrĩte wega tondũ rami ĩyo yagĩkĩrĩtwo nĩ county government ya regime ĩrĩa ĩngĩ na marauga mambũre ona kaba andũ maikare matarĩ rami gũkĩra magĩikare na marima. Ngakiuga county nĩ heagwo mbeca nyingĩ mũno makĩria cia gũthondeka mabara na gũthondeka mathukuru maya twĩtaga ma natharĩ kana mathukuru maya ma chekechea nĩgetha magĩrithie. Ngakiuga mbeca iria itengagwo ta rĩu mbeca iria iraheanĩtwo mwaka ũyũ tũrarĩkĩrĩria mweri wa wetandatũ marahetwo birioni 12 nĩgetha makorwo magĩgĩka maũndũ marĩa magĩrĩire gwĩka thĩinĩ wa kaunti. No hĩndĩ tũrĩ na mũhecimiwa rĩ wanjĩrire barano nĩ mwameheririe rungu rwa kaunti kaĩ kũrathira kaĩ nĩndĩracokirio nĩho raigua ngĩaria ũhoro wa ngucanio ĩrĩa tũkoretwo nayo na kaunti. Niĩ nĩ ndaugĩte bara ĩyo tũmĩeherie na ngandĩka proposal na ĩkahĩtũkio na ĩgatuĩka bara ĩyo nĩ ĩrĩheagwo mbeca nĩ national government na tũkambĩrĩria kũmĩikĩria mbeca nini no thutha wa kũgucania mũno tondũ ndĩarĩhĩtwo contractor ũrĩa wakĩte bara ĩyo mbere nĩ akoretwo agĩthiĩ igoti-inĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo atarĩhĩtwo mirioni 64 na nĩ akoretwo akĩgiana na contractors arĩa angĩ marakorwo magĩũka gũthondeka bara ĩyo. Ũguo akauga no nginya bara ĩyo ambe arĩhwo nĩgetha akorwo akĩmĩthondeka. No ngakiuga nĩ wega tondũ county nĩ ĩroereire nginya hau tũkinyĩte na marambĩrĩria kwambũra rami. Niĩ ũndũ ũrĩa itarĩ ndona kuma rĩrĩa ndaciarirwo atĩ andũ magĩcokio na thutha atĩ rĩu andũ a Matangi andũ a kuma Kimbo gũthiĩ junction kũndũ kũrarĩ na rami rĩu marĩgeraga tĩri-inĩ nĩ rami thaa ici ĩrambũrwo nĩ county government na matirambũra nĩgetha mekĩre rami ĩngĩ marambũra andũ a kũu mathiĩ magerage maramu igũrũ kana tĩri igũrũ. Bara yatũhete thĩna mũingĩ mũno bara yagiĩte andũ kahinda karaihu mũno yatũraga ĩ Cotton ona ngoro nĩ yathondekirwo na ĩgĩthondekwo ũru ĩragĩrĩire kũheo mbeca nyingĩ nĩgetha ĩgĩthondekwo wega no ti gũcokia andũ na thutha twanjie kũgera tĩri-inĩ. No ngĩkorwo thirikari nene nĩ mwaremwo rĩ na mwamĩcokia kaunti-inĩ thirikari nene ti kũremwo ĩremetwo. Thirikari nene nĩ tũtwarĩte proposal ĩyo na ĩgetĩkĩrwo ĩka-approve no thutha wa kũgĩa na ngucanio governor arokire kĩa hinya na arauga no nginya bara ĩthondekwo na ndakiuga nĩ agĩthondeke no gũcoka gũbuatĩrĩra ndĩrakorire nĩ rami arambũra akĩhinyaga maramu akauga egũikara ũguo ĩtarĩ rami na nĩ ndagĩtuĩria budget yao ndĩrakora gũtirĩ handũ mekĩrĩte allocation ya gwaka bara ĩyo. Ngakĩra andũ a Kimbo na andũ a Matangi no ngũthiĩ na mbere kũmatetera no ngũthiĩ na mbere kũhinyĩrĩria bara ĩno ĩtigwo ya national government nĩgetha ĩkorwo ĩkĩheo mbeca cikũmĩhotithia gũkorwo ĩ njarie na gũkorwo ĩgĩakwo ya standard ya igũrũ tondũ rĩu harĩa tũkinyanĩtie na governor ndikuona hena bata rĩngĩ kũgucania rĩngĩ reke ambũre rami reke andũ magere tĩri-inĩ o twetereire national government nĩ gũtũhe mbeca kũgerera maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere. O hau tũkĩkiugaga atĩ kwĩna ũhoro ũyũ wa finance bill na no nginya twĩtĩkĩre atĩ nyamũ ĩno ona ngorwo nĩ ĩrahinyĩrĩria mwananchi kaba tũthiĩ ikahora kaba tũngĩmĩgũithia tũthiĩ na mbere na bill ĩrĩa ĩkuo ya last year kana ya mwaka ũyũ tũrorete kũhinga nĩgetha tũthiĩ kahora tũgĩthondekaga maũndũ marĩa makoniĩ andũ na plus oho andũ mamenye kwĩna relocation nene mũno ĩrekirwo ya kũruta mbeca cia mabarabara mamwe nĩ ũndũ wa El Nino ĩrĩa ĩkendĩkie mbeca icio irarĩ cia El Nino mbeca iria iracokirio ciagĩrĩire gũkorwo nĩcio irathondeka bara no ti twĩrwo atĩ tuongerere magoti nĩho tũrauga handũ hatwĩrwo tuongerere magoti twagĩrĩire tuoe mbeca iria irakanjirwo project iria ciothe irangathĩtĩtwo nĩ icokio thĩinĩ wa gũthondeka mabara marĩa marathũkirio nĩ mbura makĩria bara ĩyo ya Matangi na bara ĩngĩ ya Wĩteithie bara ya gũthiĩ kũrĩa gwa Kabogo gũthiĩ kũrĩa Jacaranda
mbeca icio nĩ icoki ithondeke bara icio irathũkire Okay. no tũtige kwĩrwo tuongerere magoti atĩ nĩgetha tũthondekerwo bara. Aya, thank you. Lakini labda Kim, wabe ugeithie mwiroreri twambie gutindĩka haha na mheshimiwa. Ugeithie mwiroreri. Rĩu rĩ no maya cia mũciĩ ti camo mwe gũkinya cia mũciĩ no nginya horere. Good. Ngatho nyingĩ Bwana Maina nĩ kũnjĩta tũke twarie iria itwĩgiĩ na ngakĩra Kameme TV nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ kũgĩa na gĩpindi gĩkĩ tũgoka tũkahota kwaria na andũ na ndĩkĩre mwĩroreri wothe ũtwĩroreire aikare o hau nĩguo tũkĩhote kwaranĩria gĩko kiuga kwaria nĩ kwendana ti gũtua cira. Koguo ndĩna gĩkeno nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ studio na Mũhesh tũtiĩrĩgaine na nĩ mũthuri mwega nĩ maya nĩ kaba kuga ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa tũhũragĩra thimũ makoya arĩa angĩ no amenya rĩu makĩringa mũkĩra ũrĩa ũngĩ thimũ nĩ maratwĩkire busy mũno nĩ nyenete Mũhesh tondũ ona ingĩmũgambia twauma haha rĩ gĩa cai no arĩgũra ora ndakena nĩ gũkĩmuona tũtiĩrĩgaine. Thank you. Yes sir. Nĩ wega mũno. Kim, tũkĩaria thĩinĩ wa ndeto ĩno ĩgiĩ magoti na nĩ tũgũcoka haha tuma na mũheshimiwa nĩgetha tũkorwo tũkĩũrania kĩũria kĩroranio hau thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard. No mbere nene hena ndeto ngwenda wambĩrĩrie haha ĩgiĩ nĩgetha tũcoke tũkehe mũheshimiwa atĩ kũrĩ na mũbango MPs nĩ mathirĩtanĩte gũkorwo makĩ-impeach mũndũ gwĩtwo deputy president. Kũratuĩka nĩ athira mũno ro nake nĩ araikia andũ anga mondo mũno nĩ atindĩkirie andũ mũno andũ nĩ arakaru na kwĩna proposal tondũ rona mũndũ gwĩtwo Njoroge Kũrũria nĩwe actually ũrerwo ũraingĩria group-inĩ ya mũheshimiwa nĩ tũcionaga mũheshimiwa atĩ ũguo ta group-inĩ icio na kwĩna na kũratuĩka atĩ motion ĩyo yatwarwo kũrĩ andũ aingĩ mũno mamĩetereire nĩ tondũ nĩ marakarĩtio nĩ Gachagua. You see, Deputy President Gachagua rĩ ena ingiuga kĩrĩa areka nĩ kũgeria gwĩka catch up tondũ harĩa President Uhuru atigire Gĩkũyũ rĩ Gĩkũyũ gĩtiarĩ na mũndũ ũrĩa tũngiuga outright nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo tuge ena ta mũthĩgi wa rũrĩrĩ wa gũkĩraga rũrĩrĩ tũkũgera njĩra ĩrĩkũ na number 2 rĩu Uhuru aga gũtiga kwĩna mũndũ substantive kono tuge ũguo ũrĩa rĩu ũkĩhana tarĩ we mwathi wa rũrĩrĩ na mũtongoria wa mbũtũ ya mbara tondũ nĩ njĩraga andũ ũteti nĩ kũgayana indo itaiganaga na rĩu rĩrĩa mũgayanire indo itekũigana nĩ mũgũbatara mũgebanga mũtigakorwo inyuĩ nĩ inyuĩ mũrĩgagwo keheri agweterera nginya arĩa angĩ marĩ inyuĩ mũkarĩa rũciũ. Rĩu nĩkĩo nĩ gũbataraga mũndũ ũkũmobilize andũ arĩa angĩ nĩguo kamera rĩu haha tũkwaria na mũgambo ũrĩkũ na tũgwĩtia kĩna na tũkũheana these conditions noguo nĩguo politics ikoretwo ikĩorganizwo bũrũri-inĩ ũyũ tondũ mbeca iria tũkoragwo tũkĩgayana itikoragwo ciganĩte. Mount Kenya ndĩkoretwo ĩna mũndũ ta ũcio substantively tondũ nĩ gũkoretwo kwĩna atongoria aingĩ tũngiuga rika rĩmwe kĩũteti ti mĩaka gĩũteti arĩa matigirwo na ũmwe wao akĩambatĩra kũmakĩra gũgakorwo na arĩa angĩ matekuona ta iganĩte. No nĩ njugaga ũgwati mũnene wa Gachagua na ti gũkorwo atĩ he was not the senior most among the peers ateti ũrĩa tondũ kwakĩrĩ na andũ ta Mwangi wa Kĩũnjũri marĩ na ũteti wa mĩaka mĩingĩ kwarĩ na andũ ta Kabogo na arĩa angĩ tuonaga rĩngĩ ko nĩ gũkĩrora na maitho ma kĩmũndũ no tũkiuge nĩ mabatie mũno thĩna wake ona ti ũcio atĩ acagũrirwo ũmwe wa arĩa marĩ anini. Thĩna wake nĩ atĩ ũngĩtũgĩra ona arĩa angĩ matekwendaga rĩ ũgĩ gĩkũyũ kiugaga ũgĩ wĩ mbere ya hinya no ũngĩkorwo wĩ mũndũ mũgĩ no ũhote kũmobilize no ũhote kwĩnjia assert no ũhote gũikarĩra gĩtĩ kĩu no ndũngĩtuĩka wĩ mũtongoria andũ othe magũtũra marĩraga na arĩa marakuma thutha makumaga thutha nĩ ũndũ nĩ ũnenehire na nĩ maretigĩra maga gũkuma thutha wakinya harĩa no rĩ magũtha gĩboko. Rĩu thĩna wake mũno ona ti atĩ nĩ gũkorwo atĩ kwĩna dispute kana nĩwe kana tiwe thĩna wake nĩwe mwene
turaguire atongoria Nyeri mathiĩte nginya gwetha protection ibu nĩguo mũmbunge wa kũrĩa Nyeri town makiuga mũthuri ũyũ tũgitĩrei kũrĩ mũthuri ũrĩkũ tondũ ithuĩ nĩ tũrogetio nĩ intimidation na threats right arĩa angĩ nĩ aramabandĩkire rĩu kwĩna andũ areta Gakonia kwĩna angĩ maretwo Komerera na kwĩna angĩ maretwo atĩa Mũheci nĩ imagine mapiopio gĩta Mũhecimiwa Mũcagũre nĩ andũ atĩ Kunda Ngũtũme rĩu Kunda Ngũtũme rĩ mwera maina njerethere andũ hanini Kunda Ngũtũme nĩ rĩrĩ mũige ikaro-inĩ gĩa athuri mũkĩnyua njohi rĩ nĩ kũrĩ mũthuri ũcio mũnyararĩte kũigana right ndangĩikara ha rĩu ũcio nĩ mũmũgũrĩre gacohi karaithie harĩa we Kunda ũnyuange tũgũtũme o gacogo gũtirĩ kũruma ũngĩruma mũtongoria Mũcagũre kũrĩ kũmwĩta Kunda Ngũtũme in fact angĩkorwo nĩ kũrĩ kĩndũ ũngĩta mũthuri akũgũthe ngundi ona atarĩ arũa nĩ ũmwĩtĩte kĩ Kunda Ngũtũme it's a very derogative term ĩhũthĩragwo nĩ athuri nĩ torĩa gĩkũũ kĩugaga atĩrĩrĩ tene nĩ kwarĩ arĩa metagwo maiyũria ndua na arũme rĩu nĩ ta maiyũria ndua rĩu nĩ ta gwĩta mũtongoria Mũcagũre nĩ andũ maiyũria ndua you see the moment wĩ mũtongoria wa rũrĩrĩ wakinya hau na kĩrĩa gĩatũma wĩte andũ aya nĩ ũndũ mũtiraiguana kana matirakuma thutha nĩ ũndũ wĩna hinya rĩ you see ndũngĩratongoria magũtĩe ũcoke ũramaĩta marĩtwa ma kũmanyararithia ũkĩmeraga magũtĩe koguo ko Gachagua no ahote gũtuĩka mũndũ wa gwetha thayũ mũno kũrĩ gwetha ngũĩ akorwo ena timu atĩ ya Mount Kenya yothe ĩ thutha wake ti ũndũ wa kũmwĩtigĩra nĩ ũndũ wa kũmwenda nĩ ũtongoria ũrĩa amonetie angĩrĩ handũ hegega no kuga no ma impeach Gachagua rĩ nĩ ta kũhingũra kĩndũ twĩtaga Pandora's box tondũ no mwĩcirie nĩ akorire mũno mũmũ impeach atuĩke kĩrĩma tondũ ndũkanagerie gũthaka na kĩndũ gĩtagwo politics of sympathy atĩ mũndũ ũyũ witũ nĩ mwamũhũra mũno ithuothe nĩ twacoka thutha wake na nona Gachagua is very vindictive angĩkorwo thaa ici nĩ areta andũ Komerera la kĩrĩma nĩ gũgĩetha aragĩetha rĩ angĩkĩnyitũkio ũguo atĩ gĩkorwo akorwo ũguo athimũra ũguo andũ othe maranyitwo nĩ homa na rĩu inyuĩ mwĩ mwena ũrĩa ũngĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩcoka so rĩu nĩ mekwenda no meyũrie atĩrĩrĩ no mararũa nake aya Mũheci tamba imwĩyũrie ũguo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na ũhoro idea no ya kuhagura deputy president iraumana na kuna irarehwo niki reke njuge andũ aitũ a Mount Kenya region nĩ twagĩrĩire tuikie maitho kabere na torĩa kwĩragwo mũthomi mũgĩ ikagia maitho kabere na tũradeal na mũndũ wĩna experience wĩna ũgĩ mũingĩ mũno wa gĩsiasa tondũ ũngĩrora background ya Gachagua akoretwo PA personal assistant wa Uhuru Muigai wa Kenyatta miaka mĩingĩ mũno makĩria mĩaka kĩbao na mũndũ ũcio nĩ kuga nĩ ohĩgĩrĩire mũno ũhoro wa siasa na ũhoro wa bũrũri na ũrĩa maũndũ matwarithagio thĩinĩ wa bũrũri ndĩrenda kuga atĩ bũrũri ũyũ wa Kenya wathanagwo nĩ andũ arĩa mararĩ opposition ũngĩrora kuma hĩndĩ ya Jomo athanire nĩ gũkorwo akĩ-oppose mũthũngũ kana kwĩna ngucanio gatagatĩ-inĩ gake na andũ arĩa mokĩte gũcolonize bũrũri ũyũ ũngĩrora ona wathani ũcio wauma hau waingĩrire kwĩ deputy ũrĩa wetagwo Daniel Toroitich arap Moi na ũngĩrora history yake no ũgũkĩona na experience kuma kwĩ president Kenyatta mũndũ ũrĩa wa inheritire kuma kwĩ Moi tũkĩte ũguo nĩ ũgũthoma history na wone nĩma harĩa Gachagua arorete gũtuĩka mũndũ wa opposition na no wega gũkiuga andũ matika-underrate Gachagua nĩ mũndũ wĩna experience nene mũno ya ũhoro wa bũrũri wa Kenya na ũrĩa gwathanagwo thĩinĩ wa bũrũri ndĩrenda kũrehe mbica ĩno kũrĩ mwĩroreri na mũthikĩrĩria ũhoro wa intimidations
twamba guciona na njira nene muno hindi ya wathani wa Uhuru Muigai wa Kenyatta akinyarara na agiconorithia William Samoei Arap Ruto deputy wake, na haria twakinyire ithuothe twashiftire gutetera William Ruto uria wari deputy, na thaa ici turaria na inyuĩ haha niwe president wa bũrũri ũyũ. Ndĩrenda kuga gacĩra kau William ageretio, Gachagua arĩ PA wa Uhuru Muigai wa Kenyatta, ũguo nĩ amenyaga kandi ĩrĩa ĩrathakwo nĩgetha gũkinyanĩre atĩ nĩ agatuĩka William nĩ agatuĩka president. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Gachagua niwe most senior thĩinĩ wa Mount Kenya region, na andũ matikehere hau na hau nĩho tũrĩ, na niwe twagĩrĩire kũhe gĩtĩo na gũthikĩrĩria. Arahe andũ intimidation nĩkĩ? Andũ a Nyeri gwake da intimidate andũ, nĩ andũ matarĩ maramenya njĩra ya Gachagua. Njĩra ya Gachagua nĩ kũ unite the mountain, na njĩra ĩrĩa agerete we ũranegena atĩ tondũ Gachagua nĩ arakũ intimidate. Ndarakũ intimidate, nĩ kũrehe ararehe leadership arĩa macindanaga nawe akamarehe hakuhĩ. Rĩu amarehe atĩ njĩra ya gũcokanĩrĩria kĩrĩma, we mũthuri ũkanjia kuona ta ũra intimidate. Ũma nĩ atĩ tũtangĩcokanĩrĩra ithuothe, andũ arĩa matũcindire, andũ arĩa macindire, ithuothe tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe, kĩrĩma gĩcokanĩrĩrio, no tũkorwo tũtarĩ na hinya mũingĩ wa gwathana kana wa gũka defend gĩtĩ kĩrĩa twĩ nakĩo. Ndĩrenda kuga atĩ na njĩra nguhĩ, mũndũ ũgwĩtwo Gachagua thaa ici tũraria nawe, maũndũ marĩa areka kana marĩa arekwo nĩ maũndũ manono, gũtirĩ ũndũ mũgeni. Tarĩu nĩ ũronire agĩthiĩ Mombatha atĩ nĩ aingĩra ndege na bagi, ũcio nĩ ũndũ wa kawaida. No bloggers marahũra mbica maganjia gũcitũma tarĩ ũndũ ekĩtwo mũru mũno, tagĩrĩire gũgĩthiĩ na ndege cia jeshi. No ũma nĩ atĩ ona William Samoei Arap Ruto, His Excellency, no athiaga na ndege icio, no athiaga na ndege cia kawaida. No rĩu andũ marageria kũrehe mbica ta Gachagua arahinyĩrĩrio, ta arekwo maũndũ marĩa matagĩrĩire. No ũma nĩ atĩ ona korwo no ahinyĩrĩrio, ũcio nĩwe witũ, na yanagĩria Kayo Maina. Ũma nĩ atĩ no nginya tũnyitĩrĩre njamba ya rũrĩrĩ Gachagua, tũmũnyitĩrĩre agĩka wega na agĩka ũru nĩ mwana witũ, na tũcoke o twĩre andũ aitũ atĩ gĩkĩ kĩrĩma no nginya tũnyitane. Twaga kũnyitana gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ. Na ũma nĩ atĩ twanyitana andũ arĩa no nginya magatũhe gĩtĩo, no nginya tũgatwarithia bũrũri ũyũ ona 2027 tũgagĩkorwo twĩkuo, o njĩra ĩrĩa tũkagera bora tũgakorwo twĩkuo thĩinĩ. Abonithĩrĩra ũguo na Kimani ndona ina kaũndũ gakuga ndagĩka ĩmwe nĩgetha akĩmũrũria korwo agĩgĩcangĩra kũhĩtũkĩra kũrĩa kwa Facebook nĩ Kameme TV Kenya kana kũrĩa kwa X net Kameme TV Kenya thĩinĩ wa Facebook gakwa nĩ Maina Kĩhumo. Twereciria rĩaku igũrũ rĩgiĩ ndereti ĩrĩa twĩ nayo ũmũthĩ, no tũgũkorwo tũkĩigĩra cia finance bill metha-inĩ, ũhoro wĩgiĩ budget ĩno tũkĩrĩ nayo ya kuma tiririoni 4 na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩũrania nayo ũhoro wĩgiĩ funding yayo, mbeca ici kũringana na njĩra ĩrĩa tũretio maũndũ ũrona mathiĩte atĩa. Mheshimiwa nĩo twĩhokeire, nĩo maitho maitũ nĩ tondũ nĩo twatũmire mathi matũrepresent kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri. Na no wega ngũririkanie atĩ tũkĩinĩkĩrĩria kĩrĩkanĩro nĩ gũkũhe mbeca ciringi 100 kana 300. Njĩra nĩ hũthũ mũno makĩria, nĩ kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 137171, account nĩ mwandĩke Ndemwakei 29 nĩguo wĩhotanĩre itha 300,000, 100,000 kana bonathi ya 10,000. Nĩ kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 137171, account nĩ mwandĩke Ndemwakei 99 nĩ ũkorwo ina kanya kega ga kwĩhotanĩra itha 300,000, 100,000 kana bonathi ya 10,000. Gwĩragwo tamirithĩtie ũcio nake ndarĩ atiga kũhana na gũcokerithia gũgũti gũkĩga. Nĩ tũcokererie nĩgetha twari ici cia kĩrĩma cia Wanjikũ, na ũmũthĩ tũbie cia tongoria no korwo tũgĩrĩrwo kwambia na cia Wanjikũ. Ndiriganĩirwo nĩwe ũmũthĩ ndĩrabũrũrirwo nginya thaa 3 Mheshimiwa koguo korwo ina hinya wĩharĩrie okorwo nĩ ũrenda gacai wĩtie gacai kangĩ. Mũthĩ tũgũthiĩ nginya tũrĩrũgamĩra thaa 3 mũndũ ũgĩtwo Kĩmani. Hau twĩkĩra na Mheshimiwa rĩ aroiga atĩ ti intimidation ciĩkuo na nĩ ambunge athure mararagia mũthenya wa ira thĩinĩ wa mbunge,
na maroiga na nĩ othe you know the whole county tondũ rugire abunge othe a Nyeri tutukanire senator hau na woman rep their feeling nĩ maragucio ta ciana ati muheshimiwa DP athi handu no nginya othe mathie na mainamĩrĩre na rĩngĩ ti county ya Nyeri then tũngĩthiĩ ũguo bona maina reke tuge atiriri na nĩ ngwenda kũranwo na Muheshe wa mbere nĩ kũrĩ kĩndũ gĩkĩ andũ matwĩragĩra unit ya Mount Kenya niĩ ndiĩ ona andũ a Nyeri makĩrũa na andũ a Nyandarũa kana ngaigua nĩ kũrarĩ gũcokanĩrio mĩario gatagatĩ ka andũ a Kĩrĩnyaga na andũ a Mũrang'a Gĩkũyũ gĩothe rĩ gũtirĩ Gĩkũyũ kĩna ngũĩ na Gĩkũyũ kĩrĩa kĩngĩ no ateti nĩ magĩire wara wa gũtũhũthĩraga ũru na kiugo kĩrĩma gĩcokanĩrĩre na kĩrĩma kĩnyitane right atongoria aya rĩ matongoretio nĩ Gachagua wao mwega rĩ matwĩrire ũrĩa Uhuru arĩ mũru right na magĩtwĩra ũrĩa Ruto nĩwe mwega magĩtũroria kũ kwĩruta na Gĩkũyũ gĩothe gĩkĩmaigua 87% ya Gĩkũyũ kĩrĩa gĩokĩrire gũikia kura kĩaheire president Ruto gĩkĩmoya kura milioni 3 rĩu ningĩ ona tũtaninĩte mĩaka ĩrĩ rĩu ningĩ nĩ matwĩra Ruto nĩ mũru mũno rĩu ningĩ tume kwĩ Ruto twarorio kũ twĩta Gĩkũyũ you see that's a question we should ask ourselves tũtingĩtuĩkaga twĩthondekaga thirikari twathondeka thirikari ningĩ tũkawamĩtiga ningĩ tũgacoka opposition twĩroragĩre arĩa angĩ makĩrĩa ithuĩ tũmeragie mata right now nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ twagĩrĩirwo kwĩyũria twĩta andũ mbara ĩno yarũo nĩ Uhuru na Ruto rĩ na twa blame Uhuru mũno na twauga arĩ mũru rĩ rĩu ningĩ mbara ĩno nĩ yarũo nĩ Gachagua na Ruto rĩ rĩu ningĩ twa blame Ruto na twauga nĩ mũru kwaya gũkorwo deputy aya nĩo makoragwo na thĩna ona ti president wĩ thĩna gũgĩkorwo nĩo marehagĩra president mbara tondũ Ruto tweritwo nĩ mwega mũno rĩ na tũkĩrwo nĩ Gachagua ũyũ ona gũtirĩ mũthenya ona ũmwe agatũhũra ũyũ ona ndarĩ na mathaa macio magũikara atĩ atũhũre na rĩu Gachagua nĩwe nĩ ũmbũrũrũka ahana mũka watiga kĩhiko watiga ng'ombe watiga mbũri atiga mũgũnda ihũrĩte mbembe atiga ikũmbĩrĩ ihũrĩte iria ingĩ rĩu ningĩ era ciana umai tũthiĩ mũng'etho tũgakomboreka nyũmba twanjie kwendia makara na twatiga irio mũgũnda kwa gũkorwo baba aya matikoragwo marĩ oru nĩ atumia aya makoragwo na thĩna tũkorwo nĩ ithuĩ tũhana mbũri ĩrĩa yanagia ihũrĩtie mahuti kanua ĩrĩa yerirwo yarwanio ndĩgatiga gwĩka atĩa ĩkana ngũkũ ĩrĩa ya gĩcenji no nginya ehurie kĩara ona ũmeheire irio cia nduka no nginya rĩka atĩa tondũ rĩu mbara ĩrĩa nene mũno ĩ gatagatĩ ga Gachagua na William Ruto nĩ twagĩrĩirwo kwĩrwo nĩkĩ marorania no mũndũ ũmwe ndangĩũkĩra mbũrũrũke auge hĩ president nĩ mũru mũno aka president nĩ arahũthĩra andũ angĩ kũmũima gĩtĩo now the question is andũ ameragwo maraima deputy president gĩtĩo rĩ na no njĩre Muhesi atwĩre rĩ nĩ tũheo clip ĩmwe ya andũ aya makĩima deputy president gĩtĩo gũtirĩ no ndũigire Kimani Ichung'wa araugire mena haha kĩrĩa araria mĩario arĩ mĩũru mũno makĩria araugire atĩa mũnene ta twĩre na arauga mũtheathi ake atĩ no you see nĩ harĩ handũ hakinyaga rĩrĩ we nĩwe Kimani wa Ichung'wa nĩ kũra maroraga mareheirwo imwana iramahũraga no hold on nĩ kũrarĩ na mbara kũrĩa mararĩ in fact rĩu kĩrĩma kĩhanĩte kwa mera reke tũciarie tondũ rĩu nĩ wega gwĩciaria nĩ ũndũ gũkinyĩte handũ andũ arĩa mataratwarana na Rigathĩ wa Gachagua rĩ rĩu nĩ manjĩtie gũthondekerwo mwathiĩ mũcemanio kũndũ imwana igoka na ngũĩ right ikanjia kũrehe mbara thutha wa kwĩna campaign ĩkuo ya gũthũkĩria andũ arĩa matarĩ thutha wa Rigathĩ wa Gachagua rĩtwa nĩkĩo waigua ndakwĩra maretwo komerera magetwo kunda ngũtũme na maũndũ maya mothe rĩ marerirwo rĩu Gachagua rĩrĩa rĩgakwaria araugire andũ aya maikarage kwao na reke ngwĩre marerirwo maikarage kwao nĩ ũndũ wa kĩ ti ũndũ wa andũ erĩ nĩ ũndũ wa mũtongoria wĩtagwo Ndĩndĩ Nyoro nĩ ũndũ nĩ tũramuona agĩka atĩa agĩcerera arĩa angĩ akawanjikũ nĩ wacio nĩ maranyitana na Kĩmani magathiĩ gũkũ rĩu rĩ marerwo mũndũ eke atĩa rĩu mũtongoria ũramwĩra nginya ũrĩa mũgwĩka mũrĩ ambunge atĩ we ndũkanaume wĩ mũmbunge Maina tuge wĩ mũmbunge wa Kĩharũ ndũkanacerere mũmbunge ũyũ rĩ mũmbunge ũcio ti dictator no now another thing nĩ wega twĩyũrie twĩ ta Gĩkũyũ na niĩ ngũciaria niĩ ndigũciaria ta mũteti ndĩraria woni wakwa ndĩ ta Kĩmani wa Mwangi ndũria atĩrĩrĩ wega wa Gachagua twĩ ta Gĩkũyũ tũĩ ũrĩkũ
ucino wega to wega kurumiria mundu ni undu ni ahurwo na no nginya gikuona ithuĩ twĩoragie ciũria, you get it. Wega wa mundu uyu ri ni uriku ever kume munini tumoi akihũthĩrwo nĩ Moi kũhũra Gĩkũyũ, and that's a fact. Na macio nĩ maũndũ matagacenjia mamwĩgie, right? Special DO andũ arĩa matoĩ special DO is a very senior person. Ahũthĩragwo nĩ Moi, the things we know nĩ atĩ nĩwe wahũrĩte Gĩkũyũ kĩa Moro, agĩũka akĩhũra Gĩkũyũ kĩa Limuru, na icio twanona Gĩkũyũ kĩo kĩene gĩkiuga mũtumia Matiba na mbere ya Matiba Ngai aromaiga wega okiri-inĩ, mathĩna marĩa monirio nĩ mũthuri ũyũ. Gutiri handu Gachagua na rũgama na Gĩkũyũ eva nĩ twĩrwo. President Uhuru Kenyatta atũtigarĩ kahũa karĩ 156, mũthuri ũyũ akahũa na atwĩraga kariu gaka kahũa na iria na macani ici ngũtigĩrĩra nĩcio cigwĩka atĩa, cigũtũringia mũkuru. Ũmũthĩ rĩ kahũa ngina andũ rĩ macani we nĩ ũraiguire cia macani rita rĩa mũico twaiguĩte kũrarĩ na scandal ya milioni 600. Macani it has become very impossible kurima macani na kurima kahũa na makadamia na indo iria ingĩ. Gutiri kindu rũrĩrĩ rũragunĩka nĩwe kuma atũtwara thirikari-inĩ ya President William Ruto tutanakindĩra hau rĩu ningĩ arenda tume tũthiĩ opposition, right? Na arenda tũmũrũmĩrĩre, nĩ twamũrũmĩrĩire agĩtũtwara kũu atwĩrĩte nĩkuo kwega na akĩnyita battalion yothe aramitwara kũu. Rĩu makinya kũu nginya arĩa mathire nao kũu no bara nĩ komerera nĩ kunda ngũtũme nĩ ndũĩ nĩ ũndũ matirĩ mwena wake. Rĩu ningĩ arenda twauma ningĩ mũthuri ũyũ kĩrĩa gĩothe areka nĩ kĩndũ kĩmwe, no cio no woni wakwa nĩ kwĩyethera arethera anenehe atuĩke mwathi witũ, but the question is aratuĩka mwathi witũ atũtware kũ? Okay, aya tatika Mohesi ngore nĩ kĩrathi na mbere icua tondũ taru kahũa toguo mũndũ witũ Kĩmani Rũiga kana 156 daisike 80 ona itironeka tondũ kahũa ndahũri mũndũ thimũ ira Mheshimiwa aranjĩra kahũa karĩa magĩkũrĩhwo mweri wa kana nginya thaa ici matirĩ maraheo mbeca. Na rĩu atwĩra atĩrĩrĩ nĩona kwĩna mbara ararigwo atĩrĩrĩ gũkũrwo matarĩ mararĩhwo gũgũthiĩ atĩa nĩ kĩrathi na mbere. Tareke njuge atĩrĩrĩ nyambĩrĩrie hau mũndũ na wakwa akinyia ũhoro wa Rigathĩ wa Gachagua auga gũtirĩ ũndũ ona ũmwe Rigathĩ wa Gachagua ekĩire andũ a Mountain. Thirikari ĩno ĩna mwaka ũmwe na nuthu nĩ mĩaka ĩrĩ na Gachagua nĩgetha aingĩrĩre ũhoro wa kahũa na macani aingĩrĩire nĩ ũndũ wa kuona mũrĩmi wa kahũa na macani ndararũmbũiyo thutha wa kũheo ciringi 156 kahũa mũthuri nĩ egũtigĩrĩra nĩ ethera thoko kahũa na macani. Hĩndĩ ĩrĩa arokire kwaria ũhoro wa kũnyitithania andũ hau nĩho mbara nene mũno ĩraumĩrire. Andũ manyitithanio atĩa? Ndenda kuga atĩrĩrĩ itarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũmeno na ngwacĩ ya mwana wene no ehoragia mwaki. Ũira wa ma ota ũrĩa Ngai atũraga muoyo twaga kwĩmenyerera ithuĩ Gĩkũyũ tũkũnyagio na gĩthurano kĩrĩa twerekeire tũgakorwo tũnyaganĩte ta maiya therũ. Korwo no kũhoteke andũ nĩ metĩkĩre atĩ Gachagua ndarĩ ikinya o rĩothe angĩkorwo akinyĩte inene rĩa gũteithia rũrĩrĩ tondũ kahinda karĩa akoretwo deputy president nĩ kanini mũno, nĩ mĩaka ĩrĩ. Na rĩu andũ arakĩenda kũra tũgũgĩteithĩka atĩa kwaria ũhoro wa kahũa ona mwaka ti mũthiru na nĩ tũrarĩ haha mũthenya ũngĩ tũkĩona macani nĩ mongererwo mbeca na oho kahũa gaka tũraria ũhoro wako nĩ kwarageria gũkinyĩra na arĩo gacagaca-inĩ ĩyo nĩkuo kuoneka ũhoro wa ta kũngĩgĩa na njatũkano gatagatĩ-inĩ ka president na deputy president. Ngĩenda kuga atĩa ona tũkĩorotanaga ũmenyage worotete ũrĩa ũngĩ wĩyorotete na ciara icio ingĩ. Mũndũ ũyũ gwĩtwo deputy president niwe mwana witũ wa kĩrĩma Kĩmoroni nĩ cũngũ no wega tũria atĩrĩrĩ ciugo ingĩ nĩ ituraga andũ ta andũ arĩrĩ twĩna Moses Kuria twĩna Kĩmani twĩna arĩa angĩ othe kaĩ Gachagua karĩo no wega kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ atige kuorotwo nĩ andũ nĩ matige kũnyarara mũndũ wa deputy president na mĩario ĩraririo nĩ icũgwa ti mĩkinyanĩro ti mĩario mĩega
na njĩra nguhĩ. Ta rĩu he clip ĩrathiũrũrũka mũno akĩruma na akĩranaga atĩ nĩ athiaga kue. Mĩario ti mĩario mĩega ona hanini, ĩkiuma he majority leader, na nĩ mũndũ mũnene mũno thĩinĩ wa thirikari majority leader, na nĩ akontrolaga mbunge na njĩra nene. Ngenda kuga nĩ kahinda gaitũ ithuĩ ta andũ a Mountain tũnyitane, tũtige kũnyararana, tũtige kũmenana, reke yanagĩria kayo, reke twanĩrie karĩa ge gaitũ. Rigathĩ wa Gachagua etiarĩ kũnyitithania kĩrĩma gĩkĩ. Na njĩra nguhĩ ndĩrenda kuga mũndũ ũyũ nĩ macemanĩtie na nĩ maraikara thĩ na atongoria othe a Mountain, no mũndũ ũkũmũnyarara nĩ ndarĩ hĩndĩ arĩũka mũcemanio-inĩ ũcio. Ngauga rekei tũnyitithanie kĩrĩma na andũ matige gũkanĩrĩra, na andũ matige kũnyararana, na ũmenye andũ aya angĩ maroria harĩa tũngĩikanĩria mahiga nĩgetha magĩe na kanya gagatuĩka anene a bũrũri ũyũ kana agũka inherit gĩtĩ gĩkĩ kĩa deputy president. Rekei twĩtĩkĩre atĩ gĩtĩ gĩkĩ kĩa deputy nĩ ithuĩ twĩ nakĩo, ithuĩ ta andũ a Mountain, ona ongorwo kĩna Gachagua. Rũciũ reke gĩkorwo na ũcio ũngĩ no akorwo wa Mountain. Andũ nĩ manyitane na andũ matige rũthũro, andũ nĩ matige kũmenana, andũ nĩ mendane na manyitane wega. Mheshimiwa ngũria atĩrĩrĩ, andũ arĩa marumirie Uhuru wa Kenyatta mamũrumagia nĩ tondũ atĩ nĩ arehe Raila materitwo, na noiga mũndũ gwĩtwo Gachagua aranyitithania andũ, ararehe nginya andũ arĩa macindirwo itĩ-inĩ, nĩ araikara thĩ na arĩa magĩcindanĩte arĩa matitwo wega mũno, wega mũno, na nĩkĩ kĩratũma tarũ nĩ kĩaria yothe nĩ kuonania andũ tongoria matiraheo gĩtĩo. Reke ngwĩre niĩ na hau nĩ nderire deputy president no nginya tũcenjie thĩna ũyũ wothe ũrehetwo nĩ mũmbunge ũrĩa warĩ Nyĩrĩ tene ũgwĩtwo twamwĩtaga Kameko, gwĩciria no mũririkane. Rĩu kuonwo hakuhĩ na deputy president, iyo nĩ mbara ĩkoretwo ĩnene mũno thĩinĩ wa Nyĩrĩ na ti thĩinĩ wa Mountain, nĩ Nyĩrĩ ĩika. Magakĩona mũndũ ũyũ arĩ hakuhĩ mũno na Uhuru Muigai wa Kenyatta, rĩu ningĩ nĩ twamuona hakuhĩ mũno na Gachagua, ndagĩrĩire gũkorwo hau. Ngakĩra deputy president mũndũ ũcio nokorwo no kũmũhe wĩra kũndũ kũngĩ, tondũ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tũĩ mĩtugo ya Kameko, nĩ tũĩ ũrĩa angĩka, nĩ tũĩ nĩ blogger, nĩ tũĩ nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. Ũguo agĩrĩire mweherie akorwo atarĩ hau, tondũ niĩ nĩ njũĩ mũndũ ũrĩa ũratutagĩra Gachagua na njĩra nene mũno etagwo mũmbunge ũcio wa Nyĩrĩ Mathenge. Niwe ũrarĩ front line gũtetera Gachagua mena senator. No rĩrĩa tũranjirie kuona kabica gaka ga Kameko hau, tũranjia kuona rĩu mbica ndĩroka njega kana Nyĩrĩ ndĩ gũtongorio nĩ Kameko, tondũ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ wonaga andũ ũrĩa ũrauga nĩ ũndũ wa andũ arĩa angĩ makũrigicĩirie. Rĩu tuona Kameko hau nĩ tũrona mĩario ĩno ũrĩa ya Gachagua, ona ti ya Gachagua nĩ ya Kameko. Ngauga nĩ keherio hau, tũtige kuona mbica yako, tũthiĩ na mbere tũtongorie rũrĩrĩ na tũtongorie bũrũri na njĩra njega. Na plus ũngiuge atĩ His Excellency Deputy President nĩ agĩrĩire amenye ti mũtongoria wa Mount Kenya ĩika, nĩ mũtongoria wa Kenya yothe, nĩ Deputy President wa Kenya yothe. No ho nĩ atĩ no toguo ngugĩte atĩ yanagĩria kayo, nĩ ambe acokanĩrĩrie rũrĩrĩ, twambe twarie na rwario rũmwe ona atanathi kũu kũngĩ. No oho kĩhumo ngwĩre atĩ andũ aitũ matige kwenderio guoya, tũtikagũre guoya ona hanini atĩ twanjie kwegemera mwena ũrĩa ũngĩ atĩ tondũ nĩ tũrenderio guoya. Na hau noho gacĩra karĩa kageretio nĩgetha tũhĩtũkie finance bill ĩno ĩroka. Tũtiramĩhĩtũkia. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa finance bill. Kimani brief no tũtanathi finance bill rĩrĩ no wega reke tũtige kũmena Ngũnjiri wa Mbũgũ. Ngũnjiri wa Mbũgũ nĩ wĩra ahetwo, right? Na Gachagua rĩ ti kĩũgũ atĩ rĩu agĩtuĩke atĩ ahanĩte ngari Ngũnjiri wa nĩwe ndereba atĩ no aramũterema. Na reke tũtige kũhumbĩra ũru wa Gachagua na kũblame wa Mbũgũ, right? Gũtirĩ hĩndĩ wĩ mũtongoria ũmwe ũngĩhũrwo nĩ atongoria othe no korwo wĩ mwega, nĩ maheni moru. Senator rĩ ũyũ ũgwĩtwo wa Matinga rĩ twanoka nake ti gũkũ ti K24, gũtirĩ mũthuri ũtetagĩra rĩu wena wa Mbũgũ makĩonania kĩ. Ona no tũkiuge ũyũ Mathenge marakĩrwa na wa Mbũgũ nĩ ũndũ nĩ akomwena nĩ aragĩtigĩra wa Mbũgũ nĩ aneneha mũno nĩ akawa mũtunya gĩtĩ. Mũkamiri
na Wambugu mokanira ku right Wamatinga na Wambugu mokanira ku abunge aya angi othe ri ngina wikieni ri witetu ri mokanira ku na Wambugu. The fact is ona twahithirira uru wa Gachagua ti mundu mwega, and that's a fact. Ti mutongoria ucokanagiriria, ni mutongoria wa kuhuruja. Mutongoria ni oi na uri atangenda gutwira uma ati ni kuri andu moka mucemanio wa Gachagua makaingatwo ni oi, he knows it, no cio niguo uma na mekuingatwo ni undu ni maronetwo na atongoria Gachagua tarenda ni oi no me akabatu ciarie ma no na agitheka tandu ni oi ni ma mathiaga micemanio ititwo ni Gachagua no tandu nduri wa camp yake agakwira wauma thiugethe mbeca ciaku kuriko ni mundu to cio mungimubuata atia tuikate now the problem is na nikio turona atiriri Moses Kuria Kimani wa Icung'wa na reke tutige kuninaga ruriri tuninaga iria njega ni undu we mwe njuru ina wara right Ndindi Nyoro ni turamwona the best MP ever ni Muruna waya miaka 7 tuonete akirwo niwe mwega riu aretirwo kunda ngutume na arerwo anga no arahuthirwo kuhura uyu ndari kiugo kimwe Ndindi Nyoro anaria kiuru kia muthuri uriko. In fact ndionire mbica cia Gachagua thiete kwa Ndindi Nyoro ta mwi wengi gwibundithia gwika maundu maria Ndindi Nyoro areka no tha ici nerwo gutire mundu murutao ta Ndindi Nyoro akagucia ni makirire abunge ayo othe anini gutire waragia tandu matikwenda gwika ate tandu mangihitia mono na Nyoro guo thimo no cio muma nake mugwikaga ate gakuona mucemanio gwakwa. You get it? Riu abunge makinyete kundu intimidation is too much. Gutire ndi ungituika munene gutuike ati we wira waku ni kuhuraga ari angi utuninire iria nini njega. Kimani wa Icung'wa ahetwo wira abunge wa mobilize the entire parliament. He is doing it perfectly. Ndindi Nyoro ahetwo wira ni president wa kumuthondekera budget. Kimani wa gwitwa akaheo wira wa guthondeka finance bill. Ruto aga trust imwana cia ona muthuri to uri ni wira union yake. Ruto ni very accessible. Na reke mwana wa Ruto muno kuri uria marathie kuri we ndungithie guku mucemanio ucoke wathie guku karibisho na moko meri ucoke guku no ucoke riu karigwa atiriri araturuta kwi Ruto right reke turia ni atiriri okay bururi ndurathie wega as a country no gutiri maundu mekitwo ni president Gikuyu kiwika makuonania ni atutengete ni tuoni undu umwe right deputy president yagiratwe fact agatwira president ri arahura na njira ino ndathie kurwa na kahwari ni aregire kuhembia kana ni aregire gwikona urithio twene ati Uhuru atigite kahwa ge ciringi 156 thaici andu maraigwa ge kurihwo ita makauga ngai njega nuthu uria gekite atia macani ri thaici macani me Mombatha matiguragwo ucio niguo uma gathoni wa fact iria mbeire ukore Uhuru ametigete ni anjite guikuruka kugu gutiri undu ruriri ruragunika na mbara iria muthuri weketete ndagika mwico ni ndatigite ugathie kurwa na Njohi ona atana kinya kuo kurwa nayo riu ningi ndeigwa nego one shilling one vote iria tari etikania nayo ever higwa Uhuru niwe wamiregire BBI atongoria aya ni moi riria macemanagia na Ruto thagana niwe wamaikariria kemera ndigwe mundu akiaria cia one shilling guku gathoni wa mucomba mithondeka ngina mbiro anyagio hekaritwo ngina maramwitaga gakumuruma ndio aretagwo nyandu Nyakanga mamwita ngina Nyakanga ni undu ni areheki riu all of a sudden Gachagua hurwo riu ningi ukira na one shilling ati riu uria miendete. The question is kirima kiagaga thayu mundu ahurwo riria maraikarite wega na Ruto riria aratwiraga we ni principal assistant wa Ruto akiraga andu aria angi matige ni uramuguite keria cia Mount Kenya no ahurwo niguo amenye wari mwekirima ni gitawanyikite riu kinyitithanio kiranyitirani ugitwarwo ku kirutwo thirikari-ini riu ningi gitwarwo opposition nigegeke atia katugo gitura turumagirira atia na thirikari tondu tariu ri o tu gari kahua karari 156 thaici keite na gatikarati na arigo iria ni riambia guikuruka Ngimbo ri kana Gadamia ri gwitu tucitaga nginya Ngimbo aria mamunyite kawa mahande Gadamia riu ningi ri kweria marerira makorofia adia makorofia tugwikaga tondu igane now the question is atongoria Mount Kenya ri aya maretie unit ri turi turamona metanite mucemanio atongoria 70 makauga kumanagia na hu no nginya tuthairire mbei cia makadamia mbei cia ndui maundu maria twagirirwo gukorwo tukimona ri ni andu aya kurwa me thirikari-ini kwao ithuothe turi athuri right tari we Maina ri mukaguo mwanjanirie uri okimwana ringi na no gwe ithuothe twanjirie
urenda kuga mukaguo riu no agutigia ati ni undu wa ngane wina kahiki na hau riu athia agaikarage mugetho na ciana atige kahiki goke kuriaga indo iria muthukumite nake mukau kahiki kangihurwo bara gatari kuna mundu waruage mucii na njira nguhi Rigathi wa Gachagua ni anyitithanie andu a Kirima ni ahe atongoria aria angi othe gitio amahe gitio ri marwe me thirikari ni marathie ku na thirikari no niwa mamehe kura milioni 3 mahetwo iturwo 10 hari cabinet ite iria ciothe nene thirikari ni ciao mundu mutingia ka thirikari mucoke mutigire Odinga inyo muthie nja uria Ruto ekire no ame Ruto makire thirikari na Uhuru ati riu ni undu Odinga ni okaruto we umenja atorere winaga njata ngori no njerere atige Odinga agikate to mari ukuona ajaruo cie kuheo ministry ukuona madia kwa iturwo iria cirekete ate riu thi twathi opposition wira witu wake twagiukiraga kuheana milioni 3 cia kura ciake kuko Gachagua ni atige maundu maingi ni ahorere ku anyitithania athuri ayo othe atongoria othe makiria ma 70 athondeke timu yo na aya atongoria aria angi gitio aya atongoria aria angi othe gitio ri right gutiri koigi uterwo na ndangituika we no kuga riuga no wenda kerwo erwo ageta na kunda ngutume na komerera na iria ingi atongoria othe ni maheo gitio mathondeke timu imwe marwe meku methine unity ya Mount Kenya turenda kuona ni unity ya kuhura njohi gwitu ethire unity iri ingi turenda kuona ni unity ya kuga finance bill ira tuhinyiriria ni tukugwithia unity iri turenda kuona ni unity ya kuga bei ya iria niwe gunaga murimi wa Mount Kenya ithondekwo not unity ya mundu igurukitie ati riu unity ni tucoke thutha wake niguo riu erage Ruto riu onani njereria ndina andu thutha wakwa kuna kindu kama hiyo mwese tu ndireti nigetha tukire ho finance bill ndenda kuga hau akinya ni aritie horo wa kunda ngutume maita matatu ni undu ni ciugo ituraga ndungi tukoretaga atongoria kurehe mbica na njira njega na andu matige gukimioya ta Gachagua arumanire tondu kwale kuria Sagana na ti Sagana kuria kwale na ndumo ya mugithi wa nyimbo cia mountain kana cia Gikuyu aini othe magicemanitie kuu na hau niho miario yaumire na Gachagua kiaria horo cia ugaga atiriri andu aitu ni twitikire kunyitana na mutigetikire tugacoka haria twari riria kwari na andu twetaga kunda ngutume na ngimetagwo komerera na clip iyo kiri kuona no igithakwo wira wa mati andu da mentionire ni mundu fulani we ataragiria ati tutikie kagayanio rekei tukorwo twi hamwe aragia ciugo cia gucokaniria the mountain no aria makioire ri moire ati andu aria matari kou kana andu aria matanoka nio maretwo kunda ngutume na komerera na ciugo icio ingi cia kiaragio indi ya mauma ciugo icio ni ngienda kwira mwiroreri ni wega tutigane nacio tondu ni iragayania ruriri na ikonania ta kwina irumi irathi na mbere oho mundu uria watakire horo ucio on the floor of the house ni mundu gwitwo icumwa naririe akira andu ati Gachagua atuikite mundu wa village agicagi na oho andu makioerera andu aria metikirire ati ciugo icio itinauma na njira iria yagirire moire undu ucio na o mundu wothe wa mountain areita mundu wa gicagi areita mu gicagi mu village na ona ndi mu village ndauga ndi mu village ni tondu ona tuma guku turicoka o gicagi ona ite ici riria mundu agakorwo atari nacio agacoka gicagi kuria umite uguo ngienda kuga ti miario irokire na njira iria yagirire na ngaruta thinjo kana nga apologize kuri andu othe maraigua ta Gachagua aririe ciugo cia kuga kunda ngutume na maundu maria mangi ta ario meragwo nga apologize ngauga Gachagua ndaragia uhoro ucio agwateirie ati ni mundu fulani araruma aragia ciugo icio cie njira ya kuonania kuria bururi uyu umite hindi iria kwari na andu metagwo kunda ngutume hindi iria kwari riria kwarwagirwo wiyathi ni kwari andu muthemba ucio na hatiri wiyathi turaruirira twinaguo andu mamenye riu ni kahinda ga kunyitana na kunyitithania the mountain tote guthonga twi kindu kimwe
tutari na mugayukano na andu meherie ruthuro no wega muno ndenda twambe tunyitirira hanini nigetha twambe twikirie tucokererie na twacokererie ni tukumurika horo finance bill ino ni tondu kuratuika na turakundio ta ndawa nduru kia hinya na kiboko na nigetha tukorwo tugikimenya na haha ndeto ino iramurikwo atia koguo tukomba gwikiria na nigetha tugicokereria tuke tuguka na mbeca chamo ciringi 300 kana 1,100 kwitukira M-Pesa paybill number 13 7171 demo ni ke mirongo arikene na kenda nigetha tuka na itha 1,100 kana bonus ya 10,000 ni paybill ya 13 7171 tuikirie tucokererie tumurike ciigie finance bill kana ciigie budget. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni huthu. Hihinya star 675 uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanire ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya star 675 uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Good people, we have super news for you. You and your family can now watch Akili Kids TV on your smartphone on the K24 Plus app anytime, anywhere. It's super easy to watch Akili Kids TV on the K24 Plus app. Habari ndio hiyo. Enjoy more family time watching Akili Kids TV, the TV station for children and families on the K24 Plus app. Download the K24 Plus app and sign up today. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taikawon kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Abiru chwadi. Mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambiriria muthenya wa Kiumia ginya Aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko. Nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaini. Kameme TV tugutwikanagiria nduma nigetha wone utheri. Wirori wa Kameme TV ruga kunyita ugeni tuthie na mbere na tafarira yitu ya muthenya wa umuthi. Na tondu gutire mundu turagia iru akahoya thina. Kuru ni kuongorereirwo ni maundu maya mothe. Nikio Kameme TV tutamburukagia guoko gwatha tugakunengera kiande gitu ukaririra ho ukeiturura na ithuĩ tukagia na ihinda rĩa gũkũgiria maithori. Kĩrĩa gĩkũritũhĩire tukahota gũkwaũra mũrigo wa thĩna ona wa meciria. Nĩ gũcokia ngatho na njuge Ngai amarathime. Nĩguo kũgwatha o mũthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia ũtukũ. Muthee Kiengei guka wa Nairobi agakunengereria kĩande gĩake ũkarirĩra ho.
Na rĩu ndĩrenda kũgĩa nyũmba yakwa. Tondũ kaigara njĩkire rũrũ kĩhingo nĩkũ gĩtigarĩte. Nĩguo kogwatha na Kameme TV. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Oya, gatho cia mwanya thengio muno makiria ni twagicokereria riu twambe tugariurane na cia budget ya mwaka wa thirikari wa kigina wa 2024-2025. Ni budget ya trilioni na tubia na turamurika maundu meri matatu mege mainie na uhoro igi budget ino. Actually niranyihanyihirio kidogo nigetha mukinyihanyihirio murigo kidogo nigetha mutigage utitike muno. No hena proposals iria rĩngĩ cirehetwo thĩinĩ wa budget-inĩ ĩno na iria iratanywo gũkorwo kana ikioneka Wanjikũ agĩcirora arona tarĩ cia kũmũritũhĩria mũtũrĩre kana cia kũmũnina onjoria makahinga biacara ciao, no nayo thirikari ĩroiga bado gũtirĩ ũndũ muonete. Arĩa twatũmire matũrũgamĩrĩre maroiga atĩa igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno yothe. Reke nyambe nengerane mbeca nĩgetha tũhiũke kana tũcokererie he mheshimiwa. Nĩgwĩtũkĩra paybill ya 137171 ndemwarĩke mĩrongo nĩkenda na kenda wĩhotanĩri ngiri igana rĩmwe ngiri magana matatũ na bonus ya ngiri 10. Mũhotani wa ikereka rĩrĩ etagwo atĩa ndemwĩte? Johnson Macharia, namba yake rigite na kĩbũgũ kĩnyanya ĩmwe. Macharia ĩ hello, ũracarĩria mwena ũrĩkũ? Nĩ ndĩ mwena wa Kiambu. Kiambu nĩ atĩa wĩkaga? Ino kabiacara tutaga ũguo ĩ gako hacu. Okay. Maũndũ megiĩ finance bill na budget irona magĩthiĩ atĩa? Rita ndinona magĩthiĩ ũru ĩ. No bado tũrĩ ahinya kidogo. Okay. Ũkwĩra mheshimiwa Koimbũri atĩa tondũ twĩ nake studio? Koimbũri mheshimiwa kũmwĩra atĩa? Koimbũri na twĩ nake studio mheshimiwa? Ngũmwĩra wĩra rĩ. Wĩra mendelee kũruta. Okay. Aya, amba ũinũke na mbeca icio ngiri magana matatũ nĩwe mũhotani rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Atĩ cigana? Nĩwe watuĩka nĩ ngiri igana rĩmwe nĩwe watuĩhotanĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thank you mũrathimwo mũno. Karibu sana. Thank you. Tũgeithanĩrie Kiambu mũndũ gwĩtwo Macharia. Niĩ ndĩ mwena wa Kiambu mwena Gĩtuamba. Nĩ wega mũno makĩria. Thank you na mũrathimwo mũno. Amen. Kuma Gĩtuamba Kiambu tũke gũkũ Nyairobi na nĩgetha tũthiĩ na mbere na ndereti tũingĩre ciĩgiĩ watho ũyũ wa kĩgĩna, tũingĩre ũhoro wĩgiĩ budget. Mheshimiwa, 3.9 rĩu na mbeca ici no nginya ciume handũ, na nĩ twerirwo twĩnyitie mũcibi na tũkĩrwo kahinda kanini ũguo maũndũ nĩ mekwagĩra, no thaa ici maũndũ maroneka tarĩ gũthiĩ na mbere na kwĩnyitia mũcibi. Nĩ kũrĩ na mendekithia marĩa makĩrĩ thĩinĩ wa finance bill na ĩrĩa mwahĩtũkia ĩrĩ ũketuĩke watho na andũ aingĩ makoneka gũkorwo mataiganĩire. Ndiyo kana mateta macio nĩ mamũkinyĩte? Ndenda kuga mateta mau nĩ makinyĩte na andũ matũthuthuria nĩgetha tũkamathikĩrĩria, no wega njuge niĩ nĩ ngoretwo ngĩthikĩrĩria andũ akwa a kũrĩa Juja na ũhoro wa budget ĩthondekagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo finance bill na ngwĩciria andũ nĩ makoretwo magĩthoma na magĩthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ na mũno makĩria atongoria arĩa makĩrĩ athure ta ithuĩ, na ngakĩra andũ aitũ atĩ bũrũri ũyũ ndũngĩgĩtongorio gũtarĩ na budget. No nginya gũkorwo na budget na no nginya gũkorwo na kũrĩa mbeca icio ingiuma, na nĩkuo tũragĩta finance bill. Ngauga finance bill ĩno ĩkuo nĩ ĩroneka ĩna njĩra nene mũno kana ĩna maũndũ maingĩ marĩa megũkorwo makĩhinyĩrĩria Wanjikũ na marĩa megũtũma andũ mathiĩ na mbere gũcoka mĩhuko yao nĩgetha makĩrĩhe magoti. Ngenda kuga niĩ thutha wa gũthikĩrĩria mũingĩ nĩ ndĩrona andũ a Juja nĩ mareganĩte na finance bill ĩno ĩkuo,
na ngakiuria atongoria aria angi mekuo tuthie na mbere guthikiriria wendekithia kana maoni ma Wanjiku. Nie korokura iraikio muthi kuringana na uria finance bill ino ihana. Nie ingikorwo ndi mwena wa kumiguithia na no nginya ndikimiguithia nginyitirira maoni ma andu akwa akuria Juja. Oho ngakiuga muthenya wa muthi thaa 8 nitugukorwo na horo wa budget iria ya 3.9 trillion na mbeca ici kuringana na uria ihana. Nie no njire andu gutire kundu bururi uyu urathi na hatire bata wa ihenya riri inene turona wendikithia wa thirikari marageria gwikira. Nyo tatu ambitious tiagiriire gukorwo na budget igano tondu tungikorwo na budget igano ni kuga no nginya magoti magikorwo me iguru muno na oho tukorwo tugietha mbeca kuma ningi mabururi manja nigetha tuhote gukinyaniria budget iria tukingiriire metha-ini muthenya wa muthi. Uguo ngenda kwira andu aitu budget ni tuguthikiriria na tuigue mendekithia ma o kindu uria mekirite. Noho muririkane ati twina horo wa finance bill na finance bill iyo yagwa ni kuga tuguthie na mbere kuhuthira budget kana finance bill iria yari kuo kana iria turakihuthira kahinda gaka iria guthira mweri 30 mweri uyu wa 6. Ngenda kwira andu aitu ati ni mwatutumire wira na wira uria mwatutumire ni wa kumunyitirira na guthikiriria uria murauga. Ni andu a Juja mandumite mbunge na no nginya njike kuringana na wendekithia wao na ni njui he andu tukwaritie na tukaigua kwina uhoro wa intimidations ke ni ona da intimidate o Maina. Ni ndiri hindi nditikira kuhitukia finance bill ndi mwena wa Wanjiku na no nginya tunyitirire ruriri. He last week but one ndari bururi wa Ghana na bururi ucio waheirwo wiyathi 1957. Uguo waheirwo wiyathi mbere itu na miaka 15 kana 6 na andu acio kuringana na uria bururi wao ri nduri na mathire maingi ta uria turona bururi wa Kenya wina mathire mahuthiraga kana mathiaga na pace yao matihuthiraga mbeca kuma mabururi manja guthi magakomba maroni maya murona bururi wa Kenya ugikomba naguo warora bururi ucio nduri na maundu manene. Andu acio marathie na pace yao twitikire ithuĩ ta Kenya ona ithuĩ tuthie na pace itu tutige gutinda tugitengerania muno na gukomba maroni tondu mathire maya turathi tukagira na nja tukarehe bururi-ini nimo maratuma budget kana hindi iria turaririria horo wa ungania wa magoti tukorwo tukiongererwo magoti manene muno. Tariu ti undu mwega ukigua ati ngari wagurire Maina ukigura ngari winayo miaka 2 kana mwaka umwe kana miaka 3 ati ni gucoka irumirirwo bara urihe igoti ringi na hindi iria waguraga ngari iyo no warihire igoti. Oho gathikiririo kaigua kwina maundu maingi muno megucenjia ta thogora wa maguta. Ungirora ni ugukora ati marari horo wa 38% ni kuongerereka thogora-ini wa maguta. Warora maguta mahuthikaga gwika atia ukona ni kuga indo ciothe ni ikugia goro angikorwo maguta no magie goro. Uguo ho tugakiuga ino bill nditwerekeirie njira iria njega itwerekeirie horo wa gucoka mihuko na njira nene na ngauga ni andu aitu guthie na mbere kumatetera na guthie na mbere kumanyitirira na guthie na mbere guikia kura kuringana na wendekithia wao. Uguo ni finance bill ndi hau kumiguithia ndi hau kumihitukia. Okay, bwana Kimani tuliro hau tukimurika horo yigie budget ndio kana ikora tatwe over ambitious na toguo mushima ko ibire roiga kwina mundu maramurikwo na Wanjiku agateterithia kuri thirikari tafadhali regeria ikamba horo yigie magoti maya magari nirigwa murukomeni muthenya ira araugire ni tuongerere revenue ya kiria tukinye sijua rugi 20 atene ikari eruto shiringi 18 toro 25. Yes. Wanu wakwa ni atiriri no wega nyambe njire muheshe Ghana mathire mao ni 92% ya GDP
in fact Ghana nĩ bũrũri ũrathiraga nĩ ũndũ wa mathirĩ na Kenya twĩ 68 so twĩ ta bũrũri rĩ twĩna mathirĩ nĩma na no wega ũngĩrora budget ĩno ĩgũthomwo ũmũthĩ rĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo consolidated fund services account ya thirikari ĩrĩa ĩhetwo trillion 2 cia yaroketĩirwo trillion 2 na consolidated fund rĩ ĩkoragwo na maũndũ mana ĩkoragwo ĩkĩrora public debts ĩkoragwo ĩna pensions nĩ account ĩrĩa igagwo nĩ thirikari atĩ mbeca ici no nginya ikorwo ciĩho nĩ ũndũ maũndũ marĩa cirekwo no nginya mekwo nĩ kũrĩ subscriptions cia thirikari to international bodies nĩ kũrĩ pensions cia thirikari nĩ kũrĩ constitutional offices iria no nginya iran na nĩ kũrĩ mathirĩ no nginya marĩhwo indo ici inya ciaturanĩrwo expenditure acio ikagio kĩndũ gĩtagwo consolidated fund account now ũngĩrora ĩyo rĩ nĩwe gũkuonia kũrĩa tũthiĩte twĩ ta bũrũri na nĩwe gũkuonia nĩkĩ kĩratũma tũgĩe na finance bill ĩno twĩnayo one nĩ wega kuga atĩ twĩna budget ya 3.9 trillion right no nĩ tũratarget nĩ tũgũ collect 2.9 trillion in ordinary revenue ĩrĩa yumaga kũrĩ taxation nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga appropriation in aid ĩrĩa tũratarget nĩ tũgũ collect 441 billion ici nĩ mbeca iria cia levy ta tukihũthĩra e-citizen rĩ mbeca iria ciothe tũrĩhagio tũgĩetha services gwĩ thirikari nĩ kũrĩ levy ĩrĩa tũrĩhaga wathiĩ kuoya ta passport nĩ kũrĩ mbeca iria ũrĩhagio mbeca ici ciothe ciaturanĩrwo nĩcio ciĩtagwo appropriation in aid tũratarget nĩ tũgũ collect 441 billion waturanĩrwo kona tũrauga tũgũ collect 3.4 trillion against 3.9 budget expenditure budget koguo tukaga kĩndũ 520 kana specifically 515 billion nĩ iria tũtarĩ barage nĩ wega kwĩra andũ ona ici 3.4 trillion rĩ nĩ projected income nĩ mbeca iria KRA ĩreciria ĩngĩhota gũ collect mwaka ũrĩkũ mwaka ũyũ tũkĩte wambe menya nĩ ĩrateire target yayo I think with about 300 billion ũngiuga nĩ gũte the same target no rĩngĩ ndĩgũkinyia harĩ 2.9 nĩ gũ collect 2.7 rĩ ĩtana billion 2 rĩ nĩkĩo kũrerwo ĩno deficit fiscal deficit no ĩthiĩ nginya up to 700 billion or 703 there about yeah now kĩũria kĩrĩa tũngĩũria nĩ atĩrĩrĩ watho finance bill ĩthondekagwo watho wa adjust tax regime nĩguo tũhote gũ collect mbeca iria tũtanyĩte o mwaka nĩ gũthondekagwo finance bill tondũ finance bill ĩthondekagwo ĩguide thirikari mbeca ici tũreka projection yacio rĩ tũgũcietha na njĩra ĩrĩkũ right now ambunge no mauge nĩ mekũmĩgũithia ingiuga amend tondũ twĩ ta bũrũri rĩ no nginya tũ survive twĩna maũndũ merĩ ma gwĩka which is what I think at this point thirikari nĩ yagĩrĩirwo gwĩciria ĩũria atĩrĩrĩ is it possible atĩ nĩguo tũtige gũkũritũhĩria andũ mũrigo mũno rĩ no to defy mathirĩ maya mamwe twarie na ene ngombo ici to defy mathirĩ tondũ ũngĩrora account ĩrĩa ĩroya mbeca nyingĩ mũno rĩ nĩ account ĩno ya kũrĩha mathirĩ tondũ nona consolidated fund services account twamĩhe 2 trillion over 2 trillion nĩcio twaroketera icio no nginya tũhũthĩre nyingĩ yacio ũngĩheria pension constitutional offices mĩcara subscriptions cia thirikari ũtigwo na mathirĩ ũgũkora mathirĩ nĩ marakua over 1.35 trillion no thirikari ũrĩa yagĩrĩirwo kwĩũria na yagĩrĩirwo gũikara thĩ na ataaramu a kiuchumi ayo morani atĩrĩrĩ hihi ihinda nĩ ikinyu twambe to defy twarie na arĩa matũkombeire matũhe ihinda rĩa mĩaka ĩigana ũna tũtekũrĩha mathirĩ nĩguo tũnyihanyihĩrie andũ tax burden tondũ tax burden ĩno ĩronekere ĩkĩrwo nĩguo tũhote gwĩka atĩa kũrĩha mathirĩ mũno tũnyitĩre hau Kĩmani ũtanathiĩ na mbere nĩ tondũ rĩrĩ ona ũkiuga mbeca nyingĩ irathiĩ thĩinĩ wa okay of course nĩguo thĩinĩ wa mathirĩ no so far tũrarĩho rũgiĩ mĩaka ĩrĩ ya thirikari
mbeca iria thirikari no ikombete ni mbeca nyingi muno makiria ni mbeca ndungu na ringi mundu no agerie kwenda thathaũku makiria watiriri uruiga mbeca ici turongania magoti iguthi kuriha mathiri na mathiri maya marakombwo mbeca nyingi ri na mo mbeca cia muirathie ku kindu kia mbere ri you see uhuthiri wa thirikari ugaidagwo ni budget budget niwe koragwo ikihuthirwo ni thirikari ku allocate resources kuri bururi right budget process ni process ya mwaka umwe yajagia mweri wa 8 mwaka uyu igathie ngina December mweri uriku mwaka uyu ungi ina stages inya ina formulation ina approval ina implementation na ina audit na analysis right mutongoria ni uria ciothe macitwaraga kuma mweri wa 8 igathi spread itogwo wothe tando nio marutaga wira ucio formulation yeko ni kurire cietagwo budget policy statement ire irehagwo bunge maka approve nio mathondeka appropriation bill nio mathondeka finance bill icio ciothe nio uria irutaga wira now thire ukombagwo niguo ke guteithiriria unyihu uria twagia wa go correct mbeca right tando angikwo ni twabanga ni tugutumira trilioni 4 niguo no ithwe uhoti witu wa tuhotithia go correct trilioni 2.5 ri twacoka tuongere appropriation ni idiringe bilioni 300 cioka trilioni 2.8 ri twina ngurania over 1 trillion tando ici projected tikuga no nginya twekete tukinyie na nikionaga ni gukoragwo na supplementary budgets cia kuongerera kana kunyihanyihia kuringana na uria turathie tando financial year koragwo ga ni 24 quarters koguo into these 4 quarters no kuri na controller of budget uria tuheaga quarterly review cio uria budget ira implementwo no kuri na auditor tuheaga audit reports cio uria arathia ke audit mbeca iria cia appropriate ro ihuthirwo now what happens projections citu no ciage gukinyanira twiciritie tukagea na deficit ya bilioni 500 ri ikinye bilioni 800 where are we going to get bilioni 800 tando no nginya tukete ni kuri ndo twetaga debt redemptions taro ne roni tugeka euro bond ya kuriha euro bond iri ingi tucitaga debt redemptions maundu maya mothe ri ni marabata gwikwo ate kurorwo na nikio tuthiaga tugikombaga ni tugukomba turihe thiri uria uramachua tari ta nona to machuaga euro bond na tutire na mbeca tugathi tukoya thiri ungi niguo tuke turihe uriku turihe uyu in actual sense oge factor in kindu gitagwo debt redemption physical budget no physical deficit no ithie ngina of 1.5 trillion okay now what happens thirikari no nginya ikete no nginya ithie gikombaga mbeca niguo iro gwika mbere ni ati bunge ni agirirwo gwika kindu gitagwo oversight tando ucio niguo wira wayo ire munene ihi ni urahuthira tando tari ungirwa public administration account ire equity office of the president irongereirwo makiria ma bilioni gibao ni magirirwo kwira munene ni uthire muno ni to audit macera maya maku manjai tuone niki maraturehera visa marahuthira mbeca cigana citu niguo mamwe riu ri tutigukugiria guthithie kuria guothe ukwenda no budget yaku ni riko yakira haha riu kumanagia na huo ugekate icera ria kuriga kinya muthia uthiri wa state house na indo iria ingiri no wagirirwo kurorwo tando tari ungirora ngirigaca ni ratunya tunyirwo education ni ratunya tunyirwo no ngoro health ni rongereirwo ugakora very key sectors cia bururi iria ciagereirwo kuheo biari ni gutunywo iratunya tu no ri ugathi ugakora public administration ni kuongererwo rongerwo makiria ma bilioni gibao riria judiciary heirwo bilioni gibao parliament ikiheo bilioni 40 now kiria thirikari kiria parliament ingetuteithia na kio ri wa mbere ni ku assert its authority as parliament na ku oversight thirikari uhuthiri wa mbeca ciayo dikumera mathimba guithie finance bill tando thirikari no ni yao na mahitania by the way ona marua ni yao ino thirikari twita Mount Kenya ni thirikari tureke tuge uguo tando ni ithu twamethondekire ni ithu twaheanire 49% ya kura iria cithondekete thirikari no ciumire ku gwitu kugu woni wakwa ni ati abunge ni maikare thi na thirikari meyuria atiriri taxi no twathie kurihio ya 2.5 ya motor vehicle circulation ire is it worth it right what is the ripple effect ya tax
tando ungigia na very tough tax regime what happens tariu kambuni nyingi nego struggle ni uronire Association of Kenya Manufacturers magithie kuheana opinion yao ya kuga mwahitukie nyamu ino gwe hana nigo tuita muratuita tukwanjia gubuta andu mawira tukwanjia kuriha tax nyinyi aumenye andu aria mavutwo wira no mararihaga income tax right kambuni ici cianyihia wira ri ni tax iri irarihaga thirikari ni yakate koguo ni wega kurora the pro versus cons tuyuria atiriri kuongerera magoti ri na kumanyihanyihia ri ni atia tugukorwo na a better long term effect. Okay. Aya nyitirero hau kidogo ni tondu IMF riwisha matirago goroiga no bo nyitirero ni tugucoka na IMF na World Bank mheshimiwa turero hau ugo bwana Kimani atukinyia ni atura nginya uhoro ingi mihuthirire na uhoro ingi mathire ni sawa gathiti the Standard muruciniro muthiro gatirire tax paid neko gatirire tondu twina mwaka twina ya last year ene yoroiga ati no tumihuthire no ona maki base ne ya last year ri irori atirire what is there to show for it uhoro ingi magoti bara twina muri mara tukoretwo twina muginya mwaka ucio athira ri niki tungenyita tha ici thirikari ino ihotete gukinyaniria with all the taxes ni tondu regime ino thirikari ino ni racenjirie tax regime murigo ni ranehira muno makiria no na taru project ira setting no Uhuru wa Kenyatta nyingi ona itikitwo 2% Kimani irugamitio guoka then niki kaigitire irathie ku ni ndenda kuga atiriri umane ati Wanjiko ni munyite mumero na ni no njuge andu aitu no guthina marathi na mbere guthina na tutire ho tutire na kahinda ga guikara thi na thirikari toguo muruna wakwa arauga tondu turathiurukire bururi mugima tukioya maoni ma muingi iguru rigi finance bill na onongoro ni turoire mawoni maria mothe maroirwo andu othe marauga ona tuete mawoni mau finance bill ino ni kumahinyiriria ringi otoria koretwo kimahinyiriria na magoti ni mongererwo ona ti kunyiha thina uria twinaguo thiini wa bururi wa Kenya ni kindu gitagwo corruption mongerere magoti mbeca irogotwo no itigukinyaniria undu uria ciuma ikinyanirie ngwenda kuheana muhano na bara itagwo Mau Road kuria igerete Nyeri goka Murang'a igatuikanio gwe gathie kundu kuria twitaga Nyandarua bara iyo yatigite yaheo mbeca ni thirikari iyo ingi ya Uhuru Muigai wa Kenyatta na riria twathiuruka tugietha kura na president uria wikuo eranĩire ayukia wathani wa bururi uyu ni agatigirira bara iyo thutha wa mwaka umwe ni igakorwo njake umuthi uyu turaria nawe twina miaka 2 kuma oya giti bara iyo ndiri yacokerio contractor last year ni atwitite mucemanio kuria State House na tugikorwo na ciuria cia bara iyo agitwira January ya mwaka uyu riu twi mweri wa 6 contractor ne gukorwo athiite site na akambiriria gwaka bara iyo umuthi uyu turaria nawe ndaigua andu aku no kunegena maranegena tondu bara iyo ndiri yacokerio contractor oho ungirora budget iyo irahitukire kana ino irahituka ina mbeca cia bara tugakiuria mbeca icio ciathire number 2 niki twikite na budget iyo irathira otoguo oria wira wa ma warora bururi uyu gutiri undu touchable ongiuga budget ino ikite kana budget iyo irathira ikite ngauga ti kahinda ga gucenjia kana kuongerera andu magoti reke tuikare uguo andu ni mahinyiriirio muno ni magoti maya matuikire ma 1.5 ma affordable housing marengago mundu wothe andu ni maregane na finance bill tuikare na area twinayo na tutigirire onongoro ni gugwikwo amendment igikwo tukitukia budget ya mwaka uyu ungi no mwaka uyu tuikare uguo tuhana tondu ona tutiri undu munene tuonete ucenjetie oho ngakira andu aitu
metikire kuheana mawoni mao tondu wira wa ma ti ati no hote kuithia finance bill day kabunge ni ndenda andu aitu metikire go support mawoni makwa twitikire kuithia finance bill bunge ina andu aingi muno maina na wira wa ma o mundu agathi guikia kura yake na kura eno ina hinya muingi muno tondu niwe kakorwo ikiaria wa uhoro kana thauti ya Wanjiku kana thauti ya andu aria maguthurire uguo ngauga nie kura yakwa ngetikira kumiikia kuringana wendekithia wa andu aitu na wendekithia wa andu akwa Juja tondu ndi hau kumathikiriria na ndi hau kuoya mawoni mao na ndi hau ona kumatetera tondu ona niyo ene bururi niyo marihaga magoti ngenda kuga korwo no kuhoteke nyamu ino ni ambe herio twambe twicirie uhoro wa haria bururi ukinyite na tukorwo tugiciria niki giki gitathiete na mbere thiini wa budget iria twiriga gukorwo nayo kana iria turatwarithia na mbere irorete kurika mweri 30 twambe twiyurie nginya hau ongoro hatiri undu tutaithikite ona eno engi ni tutige kureherwo twambe tuthie na mbere neno tutigire ni twakinyaniria mendekithia ma muingi mwetu ni mutongoria wa bururi tondu last time ni kwari na maybe proposals na mendekithia tamacio mati finance bill ni gutuhatika muno na ni tukuririkana wega mutongoria wa bururi akiaria king'ang'aini na akiuga ni ndiramurora muno wi otekwenda barabara matangi thondeko thiuguithie finance bill ino urenda kuga tutikuona gwicokera kwa ndeto ta ino na hindi iria finance bill mukro mukireherwo tuone mukiuga oroi ni thioro ndenda kuga ni hau ndakinya ndauga no nginya turore finance bill iri engi itwekeire atia ni twahitukirie magoti ma affordable housing no ngithikiriria muno na ofuate muno ni gukora turari uhoro wa affordable housing na oho ugethi gugikombo roni rwa World Bank ikiuga ni kuheana mbeca cia gwaka affordable housing. Affordable housing cirakwo ri ni ciaheo mbeca ni World Bank ni warengwo igoti nigetha ukorwo ugiakirwo nyumba wira wa ma mbeca icio ni maita meri iria itari ironeka uria ciikite tondu ona ndikire ndirona andu mararirukitwo makaheo nyumba icio tariu ngienda kumenya ni uhoro wa maturari uhoro wa turari na uhoro wa mutino uronekire kuria mai mahiu na andu aingi muno marathambio ni mai na marakorwo matari na gwa guikara na andu aingi muno marakua andu acio turerwo ati ni mugunda rigu kugurwo o haria tuwe atiriri kwina mbeca cia affordable housing ka kwina nyumba irakwo kuria thirikari ingiroire andu acio mathi maheo nyumba icio magaikare tondu nyumba icio itikire na thiri tondu ikoretwo ikirengwo mishahara-ini itu uguo gutire thire uguo gutire handu kurabatara mugunda nigetha andu acio makirwo gutire handu kurabatara mbeca ciethwo budget-ini nigetha andu acio marirukitwo andu acio magirire kuheo ikaro ndenda kuga mbeca icio kana budget iyo irari kuo twambe tumirore itwikiire atia ni twarengwo magoti kahinda kau gothe ka mieri 12 ni atia twakorwo tugikirwo ni magoti mau ongoro matituteithitie ri ona maya ni tutige kureherwo Oya tuthi na mbere na gucira na kumurika cigie budget o ndu finance bill ni tondu budget yari ke guthoma muthenya wa umuthe hwaine wa umuthe na undu uria kurumirira ni njira iria tukuhuthira na nigetha tuhote gukorwo tukiungania igoti kana tugikinyia budget iyo ya 3.9 trillion na haha niwe ugukwa murigani gukwa murigo nikio turorania so far ni atia gwikitwo niguo tutige na confidence yati thirikari ona yeti akire yothe igwitia no tuminengere na moko meri tukimiraga thie mukarute wira nigukune mbeca ona nino ni ugukune by the way ni tondu gukunengera twainekireri kere kariri na niko itukira M-Pesa paybill number 13 7171 demwari k mirogo nikenda na kenda nigetha mwari wa ngethe akone ngiriga na rimwe ngiri magana matatu kana bonus ya ngiri 10 ne paybill ya 13 7171 account ni mwandikenda mwake mirogo nikenda na kenda nigetha na ukorwo ina kanyaga kwihotana kimathika kwa ngiri magana matatu ngiri kana rimwe kana bonus ya ngiri 10 tugicoka ndereti-ini Kimani twambe tucokero hau tuma na mweshimiwa ni tondu hindi iria thirikari no yacenjagia moko ri ona ti kwirwo bururi wahanaga ta construction site handu hothe ungiathire ni turera na mahiga na ki uguo niguo bururi watari miaka iri down the line thengia ya magoti maingi maria tukoretwo tukiriha
nĩ atĩ andũ aingĩ nĩ mara question nĩ atĩ mbeca icio ikoretwo igĩka twai nawe mũthenya ũngĩ haha retired president akiuga bilioni ta igĩrĩ aroketeirwo ona ndoĩ kũrĩa cirĩ no twende kũmenya ithiaga kũ then twina confidence ta Mũkenya wa gũthiĩ na mbere na kũhihinywo ũnengerane mbeca ũtaramenya ikoretwo igĩka atĩ reke njuge atĩrĩrĩ na gũcokia mũrigo ũcio wothe kũrĩ mbunge andũ wĩra ũmwe wa mbunge nĩ ku oversight the executive right na muheci njĩtĩkĩrie njuge mbunge nĩ ĩtũgũithagia mũno thaa ingĩ na wika ndangĩhota gwĩka maũndũ maya no rĩu tondũ nĩ party ya mbunge rĩ totwa kũblame mbunge onake akĩrĩ oho tondũ nĩ MP tuge atĩrĩrĩ you see gũtirĩ organ that yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ more powerful ta mbunge tondũ mbunge nĩ andũ macagũrĩtwo nĩ mheshimiwa ta Koimbũri agacagũrwo nĩ andũ othe a Juja makamwĩra ithuĩ tũtingĩhota gũthiĩ gũcira nyũmba ĩrĩa ĩcirĩrwo no we nĩ twakũhe mandate ya andũ itũ tũrĩ ithuothe twa delegate our power tondũ constitution yugaga hinya wothe wĩ moko-inĩ ma mũingĩ no mũingĩ nĩ ũdelegataga hinya ũyũ mũingĩ wa constituency ũkaũnengera mũndũ ũrĩkũ ũkamwĩra thiĩ ũgatũciragĩre no ũcio nĩguo wĩra ũrĩa mũnene mũno wa mũmbunge na wĩra ũmwe wa mũmbunge nĩ kũria EACC atĩrĩrĩ EACC rĩ mbeca ici Felix Kosgei aratwĩrire atĩ corruption ĩkinyĩte industrial level mwĩkĩte atĩa ta andũ mũhetwo wĩra nĩ katiba wa gũthuthuria na gũtũnyitĩra andũ arĩa maraiya mbeca cia mũingĩ wĩra wanyu nĩ ũrĩkũ angĩkorwo Felix nĩ arauga corruption ĩtuĩkĩte nĩ ikinyĩte industrial level gũtirĩ hĩndĩ corruption ĩngĩneneha kũrĩ industrial level by the way President Uhuru Kenyatta atwĩrire bũrũri waiyagwo 2 billion shillings every day right na ambunge ngĩigua mauga nĩ mekwenda kũmenya kana wether ũrĩa mũnene ugĩte kwarĩma you see ambunge mena right ya kuga nĩ marenda kwĩta auditor general gũtirĩ mũndũ matarĩ na right ya gwĩta by the way through their committees ona president tiga rĩu no president ũkĩrĩ na immunity no na nĩ megũkĩmwĩta through office iria cikĩagĩrĩirwo gũka on his behalf rĩ mena right and powers ya gwĩta mũndũ wothe mamũikarie hau through committees mamwĩre ta tũtarĩrie wega matiĩtire Felix Kosgei amere atĩrĩrĩ by the way corruption ĩno ũrauga ĩkinyĩte industrial level nĩ ndũĩ ta tũtarĩrie industrial level rĩ nĩ ndũĩ nĩ mbeca cigana ũreciria ciyagwo na we ũrĩ ta chief of staff wa bũrũri rĩ nĩ makinya marĩkũ mũroya magũtigĩrĩra mbeca ici itiraiywo mete EACC tũraiguire corruption ĩkinyĩte industrial level have you upped your investigation ĩnayo ĩgĩkinya industrial level mũgĩtũnyitĩre andũ a me industrial level corruption now tondũ ũguo mũnene arauga rĩ tũtingĩtuĩka tũrĩtagia andũ mbia ciakinya gũkũ wĩra ũgatuĩka nĩ gũcirĩa Barangĩ nayo mbunge ndĩngĩtuĩka ĩrĩũkaga gũtwĩra nĩ irarĩo na nĩo mena power ya gũtwĩtĩra andũ arĩa mararĩa mbunge maikario thĩ mete EACC ĩrwo tũnyitĩre andũ arĩkũ koguo tuge atĩrĩrĩ bũrũri no nginya ũthiĩ na mbere tondũ bũrũri nĩ ũgũbatara mbia nĩguo wĩke atĩa ũthiĩ na mbere now tũtingiuga I still disagree na mũnene that the best option is to shoot down the bill the best option in my opinion nĩ kũmĩ-amend morani atĩrĩ yes bũrũri nĩ ũgũbatara mbia nĩguo ũthiĩ na mbere but again no nginya tũrĩhie andũ aya mbeca ici no tweherie ici reke gũcokia Mheshimiwa Koimbũri tondũ Mheshimiwa Koimbũri atĩrĩrĩ tũhũthĩre ĩrĩa twakĩrĩ nayo last time na gĩkorwo rĩrĩa tũrahũthĩra thaa ici ĩrĩa tũrenda kweheria neno njerũ gũtirĩ kĩndũ kĩega tũngĩonania ũrĩa twĩkĩte nayo rĩ na bado a Kenya no marateta nĩ tondũ wayo rĩ kaithe nĩ tũtangĩamba tũstruggle tuonanie ũrĩa twĩkĩte nayo no njũrie kĩũria njũrie atĩrĩrĩ kuma finance bill ĩrĩa ĩngĩ yahetũkio rĩ we've had a whole year mwaka mũgima now what was the parliament doing nĩ atĩ mbunge rekaga wa gũtigĩrĩra nĩ audit finance bill ya 2023 yuge twaugire tuongerere mbeca ici tuongerera mbeca ici rĩ tũcollectĩte tax ĩigana ũũ tondũ mena right ya gũkĩra nginya KRA mahe all that information KRA gĩtwĩre nĩ ũndũ wa tax ici rĩ nĩ twaruzire mbeca ici nĩ ũndũ wa gũthiĩ taxation tondũ what happens ũngĩtaxi andũ mũno ta rĩu tuonire maguta marutwo VAT yait magĩtwarwo 16% rĩ maugire maguta mendirio lesser by 23%
uguo ni kuga andu aingi manjirie gutiga ngari mucii makenjia kwaga guthiaga nacio makihuthira maguta manyinyi at the end of the day the net effect yari zero matire mbeca marogotire nyingi ni undu wa kuongerera ki VAT iyo niyo itagwa audit process na bunge ni yagirirwo by now gukorwo ikite audit process ya the entire finance bill ya 2023 niguo kauga bill ino ndina tuteithia kana ni yatuteithirie na ni mwagirirwo kuran tando you see the essence ya guthondeka bill to guthondeka ni kwagirirwo gukorwo na time ya gwika kindu gitagwo corrective measures bill ino ni iratuteithirie agikorwo ni natuteithia ri weakness ciayo ciari riku ciari una nona then ni tuhotete ku inculcate these corrections into this bill right niguo tugiuka kurehera andu finance bill ya 2024 ri ni tuhotete kulan kuma kuri mistakes cia finance bill ya 23 tuka correct mistake yo finance bill ya 2024 agikorwo net effect ya kuongerera VAT maguta yari ati andu ni kwaga magire gwika atiri bunge ni riraforce ati net effect ya gutwira turihe 2.5% ya value ya ngari iria yakwa ni ati no njage kwa insurance na njuge mwaka mugima ngari iri ikaraga muci now agikorwo niguo gwika ri do you know what that means ni ati insurance ni damaima mbeca iria ndiramaheaga through premiums kugwa nao ni manjia go struggle ni mekuri off andu amwe andu acio matuka laid off matikuriha income tax no na income tax iria irarihagwo ni insurance ni yathie thi number 2 no ngorwo ni ngugia na ucamba worimu wa guthie na ngari itari na insurance tandu ndiehota kuriha insurance na hote kuriha mbeca ici mwatwitia cia circulation ndongere a chance ya gukosa accident itangihota kuriha kwagia na andu mekunika kuguru na matirihwo ni insurance in the process of which towers and the economy the other effect tukuria ni riri tariu ni ri ugikorwo na ngari ya value ya milioni 1 ri uheo insurance ya 40 ri thiku icio na tuonire bengi cia tuhuthiirie wira tuyaga IPF uheagwo karoni urihage premium ciaku na mieri 10 ona ndufiraga tandu ndunariha 40 ici nacio twerwo tuongerere cia 2.5% ri ngari yakwa yongererwo ngiri 25 ici nacio thirikari ni mekunjitikiria njoe karoni ndihage thutha mieri 10 kana ndiraciriha ciothe hamwe maundu macio mothe ni mo mbunge yagirirwo guikara thi ikeyuria ciuria ici ciothe igacoka ikorania atiriri tax ino ri tandu ina right ya gwita ngina economic experts mwami evaluate ri what is the ripple effect of this kana multiply effect ya tax ino ni gututeithia hi kana igututiga horu kuri haria turariki nitwari hau kabisa niguo riu eka atiri na kiria njugaga finance committee ri wira wayo ti guikara thi uguo maturage anga turonira mugate ni urarehe diabetes riu inywe turona tumuongerere bei ya mugate riu ningi turauga inywe moigwa mutikwenda kuriha mbeca ici kimanine ni murika kora ni barata korona uria twangucire ndungitwira ati tutige ngari mbuci riu ningi ndaiguire uga kambuni iria iraigua Kenya ni kurituhire muno no cithie Uganda ciekaga importation free of excise duty barage no kayuri atiriri ni meguthie make importation ni kuri indo twitaga indirect benefits across the value chain uguo ni kuga atiriri ungikathondeka kindu gikinyire consumer ri kina biashara gikirietete haha gatagati-ini nyingi muno then we tandu no agitwara Uganda ri andu aria ukwandikite niguo make production ri no ame andu gukua andu aria ukwandikite Kenya makaruta wira Uganda kuguo watwara benefit icio ku na maundu macio mothe ri nimo maroragwo ndugetie andu mbeca umentie mbeca nyingi to an extent maremo gukuhe ngina turia tunini marakuheaga okay thank you abonyitire uguo ni tondu hena andu makoretwo makiuria na ni wega o hau Kimani akinya muheshimiwa kaimwina muroto wa kuraga local industries completely ni tondu taru ginya andu manufacturers andu aria maratwarite proposal ciao aige maroiga makiria maigana rimwe marakwirwo makiuga no mungithiga cira gaka ithui ni twaharaga na ni tuonete ni tondu toguo Kim aroiga andu kambuni ino imwe ni ithamite guku igathie na ni mwambia kuga ati mwongongerere muthina mbere kuongongerera na ngucokia Kimani uma uhoro igie maguta hindi turekire VAT twathi 16 tutina kinya target ona bese tugirogoti tugira tutina rogota then ni twambia kuga ino fuel levy ino tumiongerere na ciringi ta 8 then
kai tutaiguira tha ta thirikari niki giki turarora na hau niho haratuma tuge no nginya tugoithie finance bill na ndamenya ndirauga uguo ndirika twina andu aingi muno marauga iguithio na ungirora industries iria twina cio nyingi ciacio ni hinge mirango na igathamira mabururi mangi. A good example, twina kambuni ndandikitwo wira ndambiriria wira wa muingi uguo kuria industry iria itagwo plastic and rubber industries. Kambuni iyo already ni hinge igathamira bururi wa Rwanda. No ngirora kiria giatuma ithame ni thogora wa thitima, ni thogora wa magoti maria irarihio na ungirora aruti a wira aria mandikitwo hindi iyo irari guku Kenya yandikite andu makiria 2,000 aria marutaga wira kuu. Umuthi uyu ithiite kwandika andu a Rwanda, ithamire Rwanda ikahinga mirango yao Kenya, na ndiraheana iyo ingerekano ni kambuni nyingi muno ihingitwo thiini wa bururi wa Kenya. Ndacokire ndarumirira ndakora ati turera andu aitu ati moe passport na visa tumethere mawira mabururi manja. Ngeyuria atiriri tuoya a Kenya twatwara bururi wa nja, o haria tungioya mundu ucio winja wina factory kou arehe Kenya atwandikire andu aitu guku. Niki tureka ni kuraga turogoraga biashara kana economy ya bururi wa Kenya. Ngauga nie uhoro wa finance bill ndirauga igwe, na ndirauga igwe ni undu wa guthikiriria muingi, na thutha wa kuona bururi uyu ndurathie wega, thutha wa kuona turari na finance bill ingi, turari na budget yukite oguo na tutiri undu munene tuonete wikitwo. Na uguo ngauga undu wa mbere thiini wa bururi uyu wa Kenya ni kwamba ku fight na kindu gitagwo corruption. Uhoro wa corruption ungithira hindi iyo no tukorwo tukiona uria tariu turari uhoro wa 3.9 trillion icio ni mbeca nyingi muno thiini wa bururi uyu. Ni twagiriire mwaka ugithira ri tukione 3.9 trillion yeka atia, tondu mbeca icio imwe ikukombo kuma na nja na iria ingi ikurutwo mihuko-ini itu kugerera magoti. Uguo ngauga tutambite kumenya uria mbeca iria twiriga kuhitukia haha cia mwaka muthiru ciikite. Tutiagiriire gukorwo na budget ingi, tutiagiriire gukorwo na finance bill, tutiagiriire gukorwo tugiciria gucoka kwi Wanjiku kumetia mbia ingi, twagiriire kwamba kuonania uria twikite na mbeca iria irari. Ni andu twathurire incompetent mirutire-ini ya wira matakinya ni iria ikiro kana ni guthura twathurire andu mari yakoro kumuno kana mari au meito tukiugiro uguo kana niki mwecimio tondu tutingiuga ni twate miaka iri na andu marutite magoti makiria no kiria tungionania ni kindu kinini muno makiria. Taru farateno ya wanu fo iratigirwo hane Uhuru wa Kenyatta ararikire iguru guku rungu tugeragira ri ni marima burera urire ana kuri andu makwirire ku ngai ara mahuruki uhoro for 2 good years. Is it that bururi wari murugo ni andu twathurire matai wira ni mathina mari na maingi makiuga mambe macokie mahia kana niki twekire? Anyway ni gwathuranirwo na andu mekuo no ni magiriire gukorwo magiciria uhoro wa Wanjiku na makiria magicirie hindi iria Wanjiku arateithika na hindi iria nake arariha magoti, tondu ungigi focus hindi ciothe na kuruta indo thiini wa Wanjiku ringi na ringi ni ugikora mundu ucio ni umuhinyire muno na ringi wagikora ni kumunina uramunina. Ngauga ni gwagithurirwo andu oguo rauga no ni magiriire muno kando na guthurwo matege matu mao kuri andu aria mamathurire moe maoni kuma kuri andu acio, tutige gugituika hindi ciothe no ukamaga ng'ombe nguo tondu ni mahitia manene muno. Wanjiku ni muhinyiririe ndari na gia kuria, in fact ndari na mawira toguo turauga gutire na wira thiini wa bururi na tucoke o kabiashara karia gake kanini tuthi na mbere kumufuatirira tukimwiraga no nginya arihe igoti. Mundu wa nduthi turari uhoro wa magoti ma andu a ngari na no wega andu mamenye finance bill ino yahituka irahinya nginya mundu wa kibikibi, nginya mundu wa nduthi, nginya mundu wa tuktuk, mundu wothe gutire mundu utarifuataga guthi kuriha magoti. O haria uwi mundu uyu akigura nduthi ino yake ni arihire igoti, agituika acoko na kuria gwetha wira kana guthukuma na ngari yake kana nduthi yake ni mwamurumirira ningi mukienda amurihe igoti ringi ni nguona hau hatari na wigiririki
na ngona mundu gwitwo chairman witũ wa finance agĩrĩire gũikara thĩ necirie rĩngĩ atige kũreherwo maũndũ metha-inĩ na niĩ no nyende kũmwĩra Maina kando na kamĩtĩ ya finance nĩ kũrĩ wabici cia mawaziri na nĩ omokaga na bills kana na wendekithia wao thĩinĩ wa kamĩtĩ makaigĩrĩra metha-inĩ nao makoragwo matũmĩtwo nĩ executive kũrĩa igũrũ nĩo makoragwo matũmanĩte thiĩ wĩtie kĩna na kũgerera njĩra ĩno nĩgetha gĩkinye kamĩtĩ-inĩ gĩakinya kamĩtĩ-inĩ mũndũ ũcio wĩ kamĩtĩ-inĩ ndakoragwo na ũndũ ũngĩ tondũ nĩ thauti ya kuma kwĩ executive agekĩra rĩrĩ rĩngĩ mũgĩcoka gũcokanĩrĩria mawoni manyu nĩguo mũrehe mbunge ũgakora nĩ waritũhĩria Wanjikũ wĩra kana mũrigo nĩgetha ahote gũkĩrĩha tax kana gũkĩkinyia mbeca iria mũrenda niĩ no njuge bũrũri ũyũ ndũrĩ kũndũ ũrathiĩ nĩ tũthiĩ kahora nĩ tũtige kũhinyĩrĩria andũ nĩ tũthiĩ kahora nĩ tũhũthĩre budget ĩrĩa ĩkuo ona kana ĩno ndĩkũhĩtũka ti atĩ bũrũri ũyũ nĩ ũkũrũgama ũgũthiĩ na mbere tũtekũhinyĩrĩria mũingĩ tũthiĩ na mbere kũmahinyĩrĩria harĩa tũramahinyĩrĩirie tũtigetĩkĩrĩre kũmahinyĩrĩria rĩngĩ Kimani o hau mũrurumo ũcio maybe ndio woni waku nĩ ũrĩkũ nĩ tondũ tũraria ũhoro wĩgiĩ mĩaka ĩrĩ na hĩndĩ ĩyo ũhurũgaga nĩ tũrate birioni 2 mũthenya andũ nĩ macomplainaga mũno makiugaga nĩwe president ũratwĩra twĩke atĩa no nĩ atĩ otoguo iga Koskei Felix araugire rĩu augire ona ti birioni tondũ kuga rĩu tũkinyĩte handũ hau ikĩganda no mĩaru kĩganda nĩguo nginya andũ a wholesale magĩraga nĩ kũhingũrĩra tarumbo rĩu yahingũrĩrwo nginya tarumbo ĩranyua kũnyua then on the other ĩrahuia ta hilo on top of that Kimani you know Kenyans haha nĩ kũrĩra tũrarĩra maya Ngai president atũraga igũrũ atũraga athiũrũrũkaga rĩu ningĩ nĩ agũthiĩ France you know ona ũngĩra andũ atĩa nĩ kũũru no ũtũraga na ndege ũrathiĩ mũtũrĩre mwega reke tuge atĩrĩrĩ na with all due respect to the president kĩrĩkanĩro kiugaga mũkamamenya na maciaro mao ti ciugo ti mĩario yao gũtirĩ saini nene president yonanirie ũrĩa arekereirie Kenyans ta gũtuĩka mĩthikari nturi nĩ minister wa ngirigaco mũthĩ you get it tondũ ithuĩ tũiguaga cia nginyanĩrio na iria tũiguaga magathĩti-inĩ atĩ mĩthikari nturi mena Felix na arĩa angĩ nĩo maikaririe mũhĩndĩ wa Thĩka thĩ na makĩmwĩra we andĩka marũa mayo twehererie thĩna ũrĩkũ no kaigua ikĩrwo marĩhirwo 1.3 no ũyũ wa Thĩka arĩhirwo mirioni 300 koguo nĩ harĩ birioni 1 yatuĩkire njũra nago na mũboci mũndũ ũkwandĩka marũa nĩ mĩthikari nturi na andũ a KEBS arĩa nene na Felix mũnene gũtirĩ ũndũ atoĩ but mĩthikari nturi nĩ CS wa ngirigaco mũthĩ na komiti yathondekwo rĩ ya kũmathuthuria rĩ komiti ya andũ 10 andũ 6 nĩ maugĩte ndakaingatwo koguo komiti ĩyo yathondeketwo ya wĩra ũrĩkũ yahetwo majority ya gũtigĩrĩra gũtirĩ kũndũ ekate arathiĩ na nĩ kũrĩ igũrĩ nginya mbunge amwe mauga ihe rĩu tũkomiti twa gũthuthuragia mũndũ tũgũbunjwo mũndũ arehagwo plenary ndũngĩhota kũhaka mbunge 349 ndũngĩhota ona ũngĩetha gĩa kũrĩa no gũkorwo kwĩna andũ oru ũhake igana 249 no maregũikia twaikio na kĩano I think what we need to do ta bũrũri on a serious note abunge nĩ mekwendwo kũhe executive ultimatums atĩ thiũ tũtirĩũkaga gũikara haha kũmwethera mbia tondũ this reke ngwĩre budget process nĩ kuga atĩa budget process nĩ ministry ciothe iciukaga igakora kamĩtĩ ya finance kamera twatũranĩra ithuothe tũrenda 3.9 trillion ici nĩcio mbeca iria tũrenda rĩu inyuĩ tathiĩ mũtwethere mbeca irĩkũ that is budgeting process in simple terms now bunge nĩ agĩrĩirwo kũmera haya hold on nĩ wega mũno nĩ mwatũrehera ici tambai mũtwĩre atĩrĩrĩ last time tondũ nĩ mwarehire ingĩ na tũkĩmwethera mbia tambai mũtũrehere wega mũtwĩre mwatwethera mbeca ici rĩ na mũgĩtũteithia gũkomba mbeca ici rĩ cigĩũka ici ciothe rĩ ũũ nĩguo twĩkĩte auditor akerwo tũhe report ya mbeca irĩkũ
ya ndaka ugasha hari ici ni bilioni magana manana ni ndiramenya kureithie niguo mukero mutana twiti ingitambai mutwire ici kureithie ici ciekero okaha tando ngorire budget nere process ya stage ya mwisho ya budget yetagwo audit and analysis audit and evaluation now the most key part ya budget yagirwo gukorwo audit and evaluation na bunge ndiagĩrĩirwo ku approve any other budget without complete accountability mbeca ici twamwethera rĩ muhuthirite atia kana auditor general come here atwire wĩigĩrĩrĩku wa mbeca ici nĩ ũrĩkũ nĩguo tutanaetha ingĩ twambe tuiguithanĩrie ici nĩ mwahuthĩrire ũrĩa mwĩkĩte atia tutangĩkinya handũ hau rĩ na twethe na to make corruption very expensive rĩ tũgũtũra hau tugutura tuthukukaga tukira wanjiku twethere tungi twetherwo tungi tugacemania na njambera ari na V8 riu ena V8 ona danendia agithie no engi riu abunge ngari riu V8 riu is no longer the vehicle riu kwene ngeretwo iretwo ki RX 570 ona ni mararutirio engi iretwo RX 600 mubunge aratiga V8 iria tureciragia riu niyo ngari kirima riu igatuika Cheska riu akoya engi ya milioni 30 na kuna tadu nao ni matwikire ni go collude na executive ma collude na executive ri matimoragie muno kiuria ni ate we ukiya muratu yeire cigana as long as that's the language tugutora riu taru ri jitikiria njuge ugongerekia turonire mundu mauga atiriri na no wega muheci mutwire kana mamututhuthuririe ati budget iri kucira thondekwa atiriri tukamukora mu industry tukamugutha magoti mangiani realistic niguo mutokore utuku mutwire arumeha ni mwatunina tukamwira coro mai turonire mundu mwandika arauga tobacco industry ni iretitio $1 million mararira muno maraheana $500,000 that allegation alone yagirwo kwa githuthurio ni bunge tondu guo ni kuga ni kuri industry iraheanire milioni 67 niguo nyihirio magoti kuratuika association of manufacturers ici ne nginyanirio na ni wega guthereria andu ici tindeto matigathie guciarara ku mweci ni mukundu mutwire is it true ni monanire kando niguo manyihanyihirio magoti masabaivu njamba ikiria over 300 million ici turaigwo ikirwo naho if that is the corruption ire tu na bururi then we are finished wajikwe urongereirwo mugate ciringi 10 ri ba makanyitana ku wajikwe milioni 5 matware ciringi makiugia nene twehereria iye kana ithuĩ turakiongereirwo 2.5 cia ngari ri maina tugagicemania ku mucemanio tugithie tugikore kimani witu twere kimani ro ithuĩ tuokara kanini twehereria iriku gutingituika ate aria matekuhota kuyarĩrĩria nĩo marĩrĩhaga magoti aria mekuyarĩrĩria mageka ate maundu maya mothe mwĩmbunge tunyitirei niguo riu nari tukigunike ni tuhomire muno so mwes tauga kiugo kia muthia ndenda kuga andu he handu turario go ringi andu makariganirwo ni horo wa one man one vote one shilling iria ikoretwo ikiendekithio na ikarĩrĩrio muno nginya ni muraiguite Raila Amolo Odinga akiaria horo ucio na akauga ni ara support one man one vote one shilling ona ni no ngi support no nginya wiciria atiriri ona ngi supportaga kura ici cia kuiganithia one man one vote one shilling ri mwina cio thiini wa mountain kana thiini wa mwena uria murakiuga ni inywe ingi wira wa mathiini wa bururi uyu twina makabira 43 na gutingituika ati ithuĩ Gĩkũyũ ni ithuĩ ingi gukira kabira icio ingi cinyitanite mane ati tungirehe rugano rũu no nginya tugie na formula ingi iria tukota kuheo uteithio kana mbeca citũ iria icokaga kũringana na ũingĩ witũ kana kũringana na ũrĩa turakĩrĩha igoti ngenda kuga thĩinĩ wa mountain twa support one man one vote one shilling no twage andũ a kũigana kuheana kura icio thĩinĩ wa bunge kĩndũ kĩrĩa twagĩrĩire kwamba gwĩka nĩ gwĩka amendment cia boundaries twambe tuongererwo constituencies kũringana ũrĩa BBI yendekithĩtie hĩndĩ ĩyo mũngĩka ũguo mũrehe ũhoro wa one man one vote one shilling no tukorwo na numbers ikota gũtũhe kura iria ikũhotithia ũndũ ũcio na mbere ngenda kwĩra andũ akwa Juja atĩ no tũrathiĩ na mbere kũhingũra rabu cia mathukuru twĩna laboratory 5 iria tũkoretwo tũrĩkĩtie gũciaka
na twina ingĩnya ndiroka gwĩka ground breaking next week nigetha tuthie na mbere kwagĩrithia gĩthomo gĩa ciana citũ. Oho ngĩmaririkanagia Koimbũri Foundation no ĩrathiĩ na mbere kwandĩkithia andũ nigetha twambĩrĩrie intake irathira mweri wa 6 mweri 30 mweri wa 7 twambĩrĩrie gũthomithia andũ short courses mathie na mbere ũguo December ma graduate tuthi tuthondekete mawĩra ma andũ aitũ. Aya, thank you. No wega nĩngũgwĩta na nĩngũmwĩta tuthie na mbere reke twambe tũrũrĩa gũgũthiĩ mũthĩ hwaĩ-inĩ na nĩgetha thutha ũcio tũkorwo tũgĩkĩarĩrĩria maingĩ megemainie na finance bill. Koguo ngatho cia mwanya mheshimiwa. Thank you muno Kimani nĩ tondũ wa mahinda macio no tũgũthiĩ na mbere gũkĩaranĩria. Thiena gana tigona gaitĩgiria tũrĩ ona na muthenya ũngĩ karĩki-inĩ oro gaka muthenya wa rũciũ no ndigĩthiĩte tondũ mũruna wakwa mwarĩ wa ng'ethe noni nĩwe ndĩrenda kũnengereria mwaro ũyũ nĩgetha nake atũtirihĩre harĩa twatigia na nĩegũkũhe mbeca ciringi 300 kana 100 kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 137171 akaunti nĩ mwandĩke Ndemwa K 99